Kumana na maũndũ marĩa mothe managerera, na ũkĩmagarũrĩra mũtũrĩre wao, ũkĩmarathima, ũkĩmateithia, na ũkĩmahotanĩra. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ ũgũtũrũĩrĩra. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya ona ndetĩkia. No tũikarĩre itĩ citũ. Thengiũ mũno ona nĩ ũndũ wa gũka ũmũthĩ. Kuna mtu asiki? I hope ni wa Kikuyu. Imetengeneza purposely for the Kikuyus. Nilisikia msikiagi Biblia ya Kisugu wa Kikuyu. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ tabarĩra na mũthenya tũrĩkoragwo naguo every Thursday nĩ ũndũ wa Agĩkũyũ. Agĩkũyũ nĩ mendete mũno na nĩ monaga tarĩ o mombĩtwo wega gũkĩra andũ arĩa angĩ. Na nĩ monaga tarĩ o makoragwo na Ngai mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Mwathani agocwo. Rĩu ona wamahunjĩria na Gĩthũngũ makwĩraga atĩ narĩ korwo nĩ wahunjia na Gĩkũyũ. Nĩkĩo ndĩraugire atĩrĩrĩ, tũgĩe na tabarĩra ya Mũgĩkũyũ nĩgetha tũkoranagia, tondũ na maũndũ marĩa mathĩna deliverance iria ciĩkĩtwo Kenya gũkũ nyingĩ biũ nĩ cia nĩ Gĩkũyũ, tondũ mbere-inĩ Ikamba nĩo marĩ arogi, no rĩu Agĩkũyũ nĩo arogi mũno. Number one, mbere-inĩ gũtuĩkaga ithii na kũrĩa kũngĩ nĩguo kwarĩ na maũndũ maingĩ, kwarĩ na maũndũ maingĩ, but Gĩkũyũ nĩkĩo gĩathũkire mũno. Ũmaraya Gĩkũyũ, ũici Mũgĩkũyũ, ũtongu Mũgĩkũyũ, kĩhunjio, makanitha marĩa maingĩ twĩ namo maingĩ nĩ ma Gĩkũyũ, makanitha marĩa matunyanĩte mũno nĩ ma Gĩkũyũ, bloggers nyingĩ nĩ Agĩkũyũ, yani waganu wothe Gĩkũyũ, city mocarĩ yothe Gĩkũyũ, mocarĩ iria prominent thĩinĩ wa Kenya nĩ cia Gĩkũyũ. Nĩ mũrĩ mwamenya ũguo? Ũngĩkĩra njĩra ĩno ya Murang'a ũthiĩ hena Motesuma, hena Kenyatta, hena kĩ, hena ciothe nĩ cia Gĩkũyũ. Ona ũngĩthiĩ Shakahola nĩ Gĩkũyũ. I said you close the gap. Ona ũngĩthiĩ Shakahola nĩ ya nĩ Agĩkũyũ. Arĩa moĩ gũthioma mũno nĩ Agĩkũyũ. Rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ, tũngĩhota atĩa gũteithia rũrĩrĩ rwitũ, tũngĩhota atĩa gũteithia andũ aitũ, tũmarĩrie na njĩra ciothe. Na nĩ ngoretwo ng'enda-inĩ cia Saimo K, cia Kate Jijo, cia Kambũri, cia kũrĩa kũngĩ guothe, na nĩ nyonete guoko kwa Ngai. Tondũ na inyuĩ gũkũ guothe mũkĩte nĩ Kate Jijo, Saimo K, nĩ tiguo? Na nĩ ndĩrarĩkirie kũmenya ĩyo nĩyo thiri ya kwarĩria inyuĩ, tondũ mũrĩ aremi. Nĩguo mami? Tondũ mũrĩ kĩ? Mũrĩ aremi tondũ nĩ mwĩtuĩte. Turuta ngũbia gũkũ nĩ kanitha baba itũ. Ngũbia gũkũ nĩ kanitha. Ĩĩ, gũkũ ti kĩrabu. Na nĩ kũrĩ watho. Koguo nĩ ndĩrakenera kahinda gaka. O toguo twaragia gwa Saimo K, o toguo twaragia gwa Kate Jijo, o toguo twaragia gwa arĩa angĩ, nĩguo tũrĩaragia kũndũ kũrĩkũ? Haha wĩna right rĩu ya kũria ciũria. Nĩngũrutana kumana na ũrutani ũcio rĩ, ũrie ciũria gũcokeria. Nĩguo tondũ rĩu harĩa tũkoragwo na Kate Jijo tũrĩ ciana. Nĩ mũhotaga kũria ciũria? Ĩĩ, no kũnjĩra mũnjĩraga chemist ĩyo nĩ ĩroka wega. Nginya ũngĩigua mũkiuga kota kamũtangĩhikania tondũ inyuĩ erĩ mwĩ masingle. Ndathiĩ kũria Kate Jijo akĩnjĩra nĩ aragĩire mũthuri. Rĩu ngĩkĩmenya ndirarĩ wa hau. Haleluya. Mwathani agocwo. Nĩ igana meharĩirie tabarĩra ĩno. Tũrĩkoragwo nayo every Thursday na nĩ ĩrĩkoragwo thĩinĩ wa Inooro. Mwathani agocwo. Na rĩu nĩgetha arĩa mabundithirie ũhoro wa YouTube rĩ, nĩ a Kate Jijo na Saimo K na Boya. Na rĩu ndĩrona Kate Jijo te gũkũ. Rĩu Kate Jijo wandegire nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio? Ko tũrona ũrĩa ndĩ mũrũngarũ. Yani chemistry ĩno ithe ndĩokaga wega. Ĩ ndĩokaga wega. Tia gũconoka we, tia kũigua kĩ. Nĩ kũhenia wahenagia? Oh, ũguo twĩ sawa? Tũtirĩ sawa? Thank you. Gũtirĩ thĩna. Nyambe here mere mahĩtia marĩa njĩkĩte nĩ ngũhera. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mũrĩ ega? Nĩ igana matwendete. Bwana asifiwe sana. Ah, njĩtagwo Kate Jijo. Ah, na ũrĩa tũkoragwo mĩtambo-inĩ tũticenjetie. Githĩ mũtirona noguo tũhana? In fact no gũkĩra tũtokĩraga muone ũrĩa tũhana. Na mũtungatĩri nĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno. Ah, anjĩrire ndĩ mũkũrũ. Anjĩrire niĩ ndingĩkũhikia biũ tondũ wĩ mũkũrũ. Na niĩ ngĩkĩmenya rĩu nĩ ngwĩthamba. Rĩu ithuerĩ nake nũ mũkũrũ githĩ tiwe? Na nĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno, nĩ ndĩmwendete. And this is the man that God has appointed in our generation. Tondũ maũndũ marĩa twaragĩria ti kũingĩ twaragĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ ũtarĩ guoya. And first of all, man of God, congratulations. This is a nice, nice sanctuary. Ma nĩmo mahoya marĩa twahoyagĩra hitho-inĩ na Ngai akĩmacokia. I'm so proud of you. Maũndũ ta maya monekagĩra hitho-inĩ, mationekaga rĩrĩa mũndũ egũkũ na andũ. Tondũ rĩmwe nĩ ũiguaga mũgambo wa Ngai, no ndũngĩũigua hĩndĩ ĩrĩa wĩ gatagatĩ ka andũ aingĩ. Andũ rĩmwe nĩ monaga tarĩ wana andũ mareka, na andũ makona ta ciũria iria hihi ciũragio tarĩ wana ireka. No githĩ mũtiteithĩkĩte? Ona ithuĩ ithuĩ enyewe nĩ tũteithĩkĩte, na ndĩrenda gũcokia ngatho. Na nĩkĩo gĩatũma njũke. Na nĩ ngũrie producer wakwa rũgame, atũgeithie. Just wave the congregation. Mũtungatĩri twamenyanire nake YouTube yakwa ĩna andũ, yarĩ na andũ aigana? 6,000. Aca. Ndarĩ na andũ 6,000. Agĩũka tũgĩka topic ĩmwe. Nginya ũmũthĩ, andũ nĩ matũraga mendaga kũmenya nĩ atĩa ũũ mugaga. Na nĩ twaririe ũhoro wa magongona marĩa mathũkagia destiny citũ. Na tũgĩka ũndũ tarĩ o wana twekaga, tondũ nĩ harĩ kaũndũ twekire na ngĩrĩra on behalf of other women. Ngĩrĩra, he kaũndũ aririe ngĩmwĩra rũgamĩra hau. Nĩgetha tũkinyĩrie ndeto ici andũ aingĩ, na nĩgetha ciũria iria mũngĩkorwo mũkĩenda kũria on behalf of others, tondũ thĩ ng'ima ndĩngĩhota kũria ciũria. Andũ arĩa me America matingĩhota kũria ciũria, andũ arĩa me Sweden na kũrĩa kũngĩ matingĩhota kũria ciũria. No we no ũmorĩrie kĩũria kĩmwe, gĩkorwo nĩkĩo gĩkũmateithia andũ othe. Githĩ tiguo? Na mũthenya ũmũthĩ, you prophesied to my channel, and today we have grown. We are beyond 13,000. Githĩ, githĩ Ngai ndakĩrĩ mwega? This is a man that can impact in your lives. He impacted in my life. Na andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ kwendana twendanĩte, no nĩ roho wa Ngai watũmaga tũnyitane. Ndanjĩrĩte ũhoro wa wendo na gũtuĩka ndakĩrĩ njana njũru. Ti njana njũru we. Na ndirona ta watigia thabuni mũciĩ. Biru ya mweri ũyũ nĩ ya maĩ tu. Mwathani arogocwo. And he's a smart guy. Nĩ mũndũ ũngĩenda kũigua kĩrĩra gĩake. Na nĩ gĩtũteithĩtie. Ongorwo we gĩtimũteithĩtie, ithuĩ na gũkũ nja nĩ gĩtũteithĩtie. And thank you, man of God, for honoring me. Thank you nĩ tondũ wa kũnyenda. Na thank you nĩ tondũ wa gũtũrathĩra maũndũ mega. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ mĩtambo-inĩ, nĩ atũrathagĩra maũndũ mega. Tiga rĩu maya tũrona haha, nĩ atũrathagĩra maũndũ mega. Tũkĩmenyana nawe ona ndiarĩ na ngari, ũkĩnjĩra we nĩ ũkũgĩa ngari we. Ũmũthĩ ndoka nayo. No, no ngorwo nĩ ũranjambirie ũranjĩra ndũngĩhota gũka taũni, ndoka nayo nginya taũni. No, no gũgũkua, no atwarithia ngari ĩyo. Niĩ. We. Na ndinetigĩra, no nĩ ndetigĩra rĩu gũka na haha njigua nĩ irutagwo icicio. Ndĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ ũthiaga ũkĩraga andũ, ndorĩra ngari ĩyo Aca, mbere. nĩ gũkũhenia. Acio nĩ andũ arĩa matanyendagĩra wega. No, nĩ niĩ ndoka. Nĩwe woka. Githĩ Ngai ũyũ ndakĩrĩ mwega? Nĩwe ũcio. Tondũ rĩrĩa ndokaga, ndokaga magũrũ. Ndakwĩrire nĩ ũkũgĩa ngari. Amen. Tondũ kwĩ hingo ndagwetereire handũ. Ngĩũka na nduthi. Ũka na nduthi rĩu na mũtumia ũyũ nĩ nĩ Anjũririe kũhĩnja- kĩmwĩrĩ gĩkĩ gĩothe. Nĩ kũhĩnja hĩnja hĩnja hĩnjĩte gĩtumia gĩkĩ kĩrarĩ gĩtungu. Ũrakĩrumana. Aikarĩire nduthi rĩu yokire yoete kamũniũrũ igũrũ ũguo. Ngĩũria mwanake wa nduthi atĩrĩrĩ, nĩkĩ yohereirwo ihiga harĩa mbere? Narĩ haigana. Narĩ haigana au yohereirwo ihiga harĩa mbere, akĩnjĩra atĩ nĩ kũbalance nduthi. Anjambagia ũguo na mwaigua no nĩ mũrata wakwa. I just love you, man of God. Thank you. You are a blessing in my life. Amen. Na nĩ tũkwendete. Gwakwa nĩ njũrĩtio mũno mũno mũno. Ah, na tondũ andũ nĩ makoragwo Macoke mahana ta mere mena ngoma. Mere ma atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa mũthuri fulani okire nĩ atuĩkire ngoma gatagatĩ-inĩ gakwa nawe, na nĩ tũkũmũhoera Ngai amũteithie. Manjũragia kamwamenanire kaĩ ndĩti ciathirire akakĩ. But nĩ ndĩkĩmeraga no ndiũka. Mere nĩ ũrarĩ Amerika. Ona ndũtinda gũcokia ciũria nyingĩ. Icio tigana tondũ nacio. Nake Ngai nĩ wa growth, githĩ tiguo? Ona aya rĩ, aya arona haha rĩ, nĩ kũrĩ aingĩ mũno makwandi mayaga harĩa. Nĩ aigana? Tiga aya maratuona haha aya. Oh. Aya ti Au ti aya. Nona aya nĩ makwĩriragĩria, o aya rĩ nĩ manjĩriragĩria kũrĩ mathire fasting ya gũtũtigithũkania. Tũtakĩrĩ hamwe, mũndũ wa Ngai. Twarĩ hamwe. Tigaga Twarĩ gũtũtigia hamwe. rĩtwa. Twagĩkoragwo stage ĩmwe twakĩhunjagia hamwe nawe. Oh. Na andũ makiuga chemistry ĩyo nĩ ĩroka ũguo, na tũnginya tũgĩthondeka mũcemanio wa atumia, tũkĩmarugĩra irio makĩrĩa magĩkena ta baba na mama. Niĩ ndĩrenda kuga categorically ndĩ mũtumia wa ndigwa na njetereire Ngai, tondũ anjĩrire we niĩ ndingĩkũhikia wĩ mũtumia wa Ngai. Nĩ Rĩu ma. Mũndũ akwĩrĩte ũguo rĩ, akufukucaya kwambi. No twaririe atĩrĩrĩ. No. Twaririe No rĩu atĩrĩrĩ. wahĩtũkwo rĩ, ũkanjĩrĩria kũnegena. Mũthuri, ta rũgama. Why you making noise? Rũgama haha. Mũtumia, rũgama. Ahĩtũkwo rĩ. Amba ũtige, rũgama, rũgama haha. We wĩ mũka waũ wa mũthuri ũyũ? No njũke ngwĩre nĩ ndĩrenda gũkũhikia? Nĩ to nginya njeterere mũthuri ambe ehere, agwe ehere, nĩgetha ngũnjũke ngwĩre atĩrĩrĩ, no ũnjĩtĩkĩre? Mũtumia ũyũ rĩ, nĩ mũtumia wa ndigwa. Nĩ mũtumia waũ? Mũtumia wa ndigwa nĩ mũka waũ? Wa Ngai. Mũrakĩenda hĩtanie na Ngai atĩa na hunjagia Ngai? Ngai ũyũ Wĩ mũka hunjagia nĩwe wene. waugire atĩrĩrĩ, Thikĩrĩria. Mũgathiaga kũmarora. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, acha, ndakwĩrire ũcokio kũrĩ o Ngai, ũmwĩre nĩ wona mũndũ njĩtĩkĩria athiĩ. Ũrĩ wacoka rĩngĩ? Mũndũ Ũrĩ ũyũ wacoka? kĩgeranio. No ũrĩ wacoka? Anga kaba gũikara na Ngai we. Ngai Ngai rekereria. Ngai nĩwe mũndũ wakwa. Ngai nĩwe ũtũmĩte nginya haha. Ngai nĩwe nĩwe hunjagia haha. Ngai nĩwe njimwĩraga twĩtigĩre Ngai. Ta imagine rĩu ũthiĩte kũrĩ ũcio wĩtigĩrĩte ũkaiya mũka. No menye rĩu woya mũndũ wake, wĩ mũrata wa Ngai, woya mũndũ wake. Ndagĩkũhe Rĩu rĩ, marũa. ndangĩkũria nĩwe kwĩyohete. Ndagĩkũhe marũa ũke na monyitĩte ũguo. Rĩu rĩ, thĩna wa mũndũ nĩ atĩrĩrĩ, ndendwo nĩ ararakara, ndarenda nyendwo no ararakara. Mũndũ wa Ngai, ndũtige. Ndĩkĩrĩ ona kaũndũ, ngĩrĩ ona kaũndũ, ngĩrĩ people, ngĩrĩ people. Ngai nĩ egũkũririkana kĩmera gĩkĩ. Etagwo Kate Jijo wa Kate Jijo YouTube. Official. Official. Thiĩ hau mu subscribe Kate Jijo Official. Subscribe wi oya itu kamũira O rĩu kamũria producer tambĩrĩria witũ. gũ-subscribe, tambĩrĩria gũ-subscribe. Kindly. Kate Jijo. Kindly. O tũgĩthiaga Kindly. na mbere. Na ongorwo haha nĩ harĩ do we have windows here? Yes. Do we have nĩ ũsubscribe channel yakwa? Nĩ ũrĩa mũka wa Ngai ũngĩ. Yeah. Ate amen, amen. Rĩu mũtumia ũrĩa rĩ, Rĩu mũndũ tani rĩ, nĩ ndamũsponsor goka dinner. Nĩ arĩ? Dinner nĩ ya Friday next week. Ĩno? Ĩĩ. Ngoka. Kindly. Ngoka as who? Kĩgeranio ta gĩkĩ rĩ. Ngoka as who? Na hingo ĩngĩ ndokire ndonire ngĩkwo ũguo ngĩkwo ũguo. Rĩu ngĩrigwo, aya wakĩnjĩra aya othe nĩ aka Ngai. Ngĩmenya ha, Ũngĩmahutia ma. gĩkĩ nĩ gĩkuũ. Ngĩũra. No nĩ twagĩkũrorire wega. We invite Wega, you wega. officially. Yes. We are launching our CBO. Tondũ nĩ tũrenda atumia acio a ndigwa meyonere kanyamũ kao. Tũrenda makorwo na kaũndũ marĩhota gũkorwo na income generating project. Yes. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wetwo nĩ Ngai waheo assignment, nĩ tondũ niĩ ndiraikara mũno hau. Anyway, ndiraikara hau. I'm just preparing them so that I Nĩngũka can nĩngũka tũmaugĩre mbaĩ. Tũmere rĩu. Tiga kũhũrithia mũndũ wa Ya Ngai. kũhũrithia. Ndio siko, ndio siko. Oh, okay, Ndirĩ nĩ ndĩrona mũndũ, tũkwaria. ndirĩ ndĩrona mũndũ. Eh. Okay. Nĩ gwĩciria ndaugire ũguo. Nĩ auga nauga mbere yanyu ndarĩ arona Ndirĩ mũndũ. ndĩrona. Tondũ korwo eho rĩ. Twetereire producer witũ athondeke kamera citũ. Korwo eho ndingĩhĩire. No naguo, no naguo. Ĩno nĩ thaburia ĩnjinire. Okay. Ngĩtang'ũra ndikũmenyaga nĩ hiũ. No ũrimũ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ. Ngai kuma hĩndĩ ĩrĩa ombĩire Adamu mũtumia. Agĩcoka mũtumia ũcio agĩthiĩ makĩregana mũcemanio na nyoka. Arĩa itunda Adamu oririo atĩrĩrĩ nĩ Ngai wĩkũ? Ambĩrĩirie kwĩhitha. Akiuga nĩ mũtumia ũyũ wekire atĩa? Weka. Kuma mũthenya ũcio Ngai agĩtiga kũhe andũ atumia. Rĩu kiugo kĩa Ngai kĩrauga he who finds a wife, ũrĩa wĩkaga Oh, atĩa? he who You have to go finds. there and find. Okay. Ngai ndangĩgwethera, ndarĩ biacara icio Ndarĩ na cia nĩ gũtinda arĩkirie. agĩgwethera. So rĩu we wahĩa kana wĩke atĩa? Nĩ haku. Nĩ arĩkirie tondũ ndangĩkũhe kĩndũ. Ta cokera iha kiugo he who He who finds. does what? Who He is, who who is findable here? finds. Who is findable here? And what is No, finding? no findable haha. Mũndũ wa Ngai tiga gũtindaga ũgĩtwĩra ndũrĩ na mũtumia. Meigũrĩte. Na acio othe wĩ haha kanitha nĩ mũhiki wa Jesu. Alafu, Ũyũ ena mũthuri wake kanitha. Twara andũ kahũa, thiĩ iranji. Tiga gũtindaga atĩ hingo- Ndĩratwaranire kahũa haha gũratuĩka nĩ ndanjia kũgũithia andũ. Twara rĩngĩ, tiga atĩ geria rĩngĩ, Geria geria rĩngĩ. rĩngĩ. Kaĩ ũrotete maigana ũkaremwo ũkĩra ũrote rĩngĩ. Geria rĩngĩ. Geria rĩngĩ. Githĩ tiguo? Ũrĩkeragwo nĩ ũmwe ũtinde ũkiuga atĩ andũ othe nĩ makũregire. Githĩ ndarotire rĩngĩ. Thiĩ kahũa kangĩ ndĩ na ma ndũnahĩa mũno. No rĩu, no tiga gũtwara andũ na gũkũ mũkuru kwa Njenga. Nĩ matware kũ? But Ta harĩa ndagũtwarĩ- Tiguo. ta harĩa ndagũtwarĩte. Ĩ, hau nĩ warĩhire mbiru wega, gĩcoka gagĩtemanwo no rĩu. Ngai githĩ ndakĩrĩ o mwega. Koguo nĩ nda sponsor mũtumia ũrĩa ũgoka dinner harĩa Blue Springs Hotel, nĩ ndakũrĩhĩra ũkarĩa, ũnyue, ũine, ũkene. Githĩ gũtikoragwo gwĩ kwega mũtungatĩri? Nĩ kwega ĩ. Ĩ. No rĩu rĩ, ũngĩhota ta kũmũrĩhĩra ndĩ haha. Ũyũ nĩ wa Ngai. Rĩu ithuĩ Niĩ tũrutaga ngarĩ, wĩra. na ningĩ nĩ ndungata ya Ngai. Rĩu tondũ Mũrĩhĩre tu, no ndũkarĩhĩre ũngĩ. Kana harĩ na ũngĩ wa ndigwa? Hena ũngĩ. Ĩyo, ĩyo ũrĩa. Rĩhĩra ũcio, na ndirauma haha itarĩ na mbia. Nĩ warĩhĩrwo nĩ mũtungatĩri na ũke, neo ũkĩonaga, tondũ ndaga kũneo ndangĩne. Ndangĩne mũtungatĩri na ndũkahenie atumia Ngai. Ĩ, ndingĩmahenia. Ĩ, une ngiri cigana? Nĩ ngũmahe-, nĩ ngiri igĩrĩ? Ĩ, nĩ ngiri igĩrĩ. Ti ithatũ? Ĩ, Ũrarĩhia raithi atĩa? ĩ, nĩ Kama karĩa igĩrĩ kĩ? tondũ nĩ makarĩa na mahũne. Nĩ irio irĩkũ icio cia ngiri igĩrĩ? Nĩ irio irĩkũ icio cia ngiri igĩrĩ? No, na wa subscribe YouTube itũ. Thank you so much. God Thank you. bless you. Nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra na njĩra nene. Rekei tũtambie ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai na mũnyitĩrĩre ndungata ya Ngai. He's a man that God has appointed in this season. Tondũ nĩ ũrathiĩ Not kũnene. in this season, in all seasons. No. Ti akwenda kũnilimiti. I'm not limiting you. Atĩ we nĩwe mane- I'm not we nĩwe limiting you. ndungata ya Ngai ya kahinda. Ti kahinda But gaka. God Nĩ mahinda mothe nginya rĩrĩa ngathiĩ ta mĩthusero. Ũrona atĩa mũrona atĩa kĩmũndũ gĩkĩ? No tũhote gũtwara tabarĩra ĩno wega nake? Na ĩkorwo ĩrĩ njega? Rĩu tũkũmĩta tabarĩra ya Ndũra na Kĩtikinjo. Wow. Thank you Tũrauma so much. haha. Tũthiĩ na mbere nginya Amen. tũrĩkie. Amen. Ĩĩ. I honor you. Thank you. Na Ngai nĩ aragũtwara kũnene. Na nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũka. Amen. Ndigwĩciragia nĩ ũgũka. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa Nĩ gũka. ngũtĩĩte na nĩ Kuma ndĩte rĩrĩa maguta wagĩire maku. kuma rĩrĩa wagĩire ngari nĩ ndĩrerirwo kĩrathi gĩaku nĩ kĩambatire. Of course. Na nĩ ndakenire no mũtumia ũyũ tũkĩaria nake rĩ, ngĩmuohora. Nĩ mũririkanaga rĩrĩa twaragia ũhoro wa mũtumia mũkanani? Yes. Nĩ mũririkana wa Nĩ mũtumia aigana meroreire mũkanani? ĩyo. Nĩ Mũtumia aigana mũkanani. nĩ aigana marĩrire nĩ ũndũ wa nyamũ ĩyo? Nĩ warĩrire, ona ũyũ nĩ arĩrire, ona ũyũ nĩ arĩrire, onawe nĩ warĩrire. Yes. Ona ni Niĩ ndathire. ndarĩrire na ngĩruta igongona on behalf of others. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Githĩ tiguo? Yes. Yes. Ũguo nĩguo tũkwendwo, na rĩu kau nĩko kanitha karĩa tũrenda twĩke atĩa, twambararie. Na tukiohorwo, by the way, from that time I got an accelerated speed. It was an accelerated o speed. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wathire mũciĩ? Yes. Mũkĩrekanĩra na andũ a kwanyu mũciĩ? Yes. Tondũ nginya mũtiaranagĩria. Na hĩndĩ ĩyo noguo Ngai andeithirie. No rĩo ndagĩire na tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ ndĩkwĩra out of the camera. Noguo Ngai aheire ngari. Noguo Ngai acokete agathondeka YouTube yakwa, nĩ ĩrahe kanyamũ, mũndũ wa Ngai. Nĩ ĩrakũhe kanyamũ? Ĩĩ, nĩ ĩrahe Na kanyamũ. ndũkĩũĩ ũrarehe kanyamũ nani ngakĩrũmaga njikia tu kĩndũ no hĩndĩ mekaga ũguo ĩ, monire mboya mboya ũka haha, ndararĩhire ngari haha, ndĩramĩrathima. Mboya agĩũka haha, ona tigiti wa kũrĩha motorbike ndarĩ, tigiti wa kũrĩha motorbike. Tũkĩona na Simon K tũrambata nginya ũraheo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo atĩa, silver what? Silver button. Silver button. Rĩu arambata kwambata. Amen. Mwathani agocwo, nĩ aragĩire na studio, rĩu ndaraikara manyeki-inĩ, studio thĩiniĩ. Amen. Ĩyo nĩyo relationship ĩrĩa ndĩmwĩraga. Rora mũndũ ũrĩa mũratwarana nake kana nĩ aragũcenjeria mũtũrĩre. Ndaranindi gũkũhe kĩndũ, relationship yaku nake rĩ, he kĩndũ ĩracenjia? To gũtwaranaga na mũndũ atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩragũtwara mũkawa, gakũgũragĩra rĩa irio, nĩ ndĩrabatara rũciũ tũgĩthiĩ kũkanjĩra, mũndũ wa Ngai, tatiga kĩbeti ngari-inĩ ũke. Wanyita that change? Kanitha ĩrĩa ũrathiĩ rĩ, ĩgũcenjetie atĩa? Relationship ĩrĩa mwĩna mũndũ rĩ, ĩgũcenjetie atĩa? You don't need my money, no nĩ ũranindi kiugo kĩrĩa ngũkũnengera nĩ gĩgũgũtwarithia mĩaka ĩngĩ 50. Amen. Niĩ ngenaga Kate tũgĩcemania nawe. Ndacemanirie nawe ũtukũ ũguo wekĩrĩte kĩburana kĩa white, Nĩ heho kwarĩ. kĩandĩkĩtwo haha Jijo, na ũkĩthaitha mũno ngoka YouTube yaku. Ngĩamba ngĩthiĩ ngĩũria Saimo, mũtumia ũcio rĩ, nĩ ena mũtwe mwega? Ariama wambire kũnjĩra ndĩrenda ngũkũhangi. Ariama. Thikĩrĩria, ndambire Ariama. Ndambire kũmũria ena mũtwe mwega, ĩ, akĩnjĩra nĩ mũtumia mwega. Na Saimo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na nĩ single. Ngĩcoka oho ngĩmũria atĩrĩrĩ, Kate, no ngũhangi? Na niĩ ndiaregire tondũ Kate ndiaregire. Ndaregire, nderegire ũrĩa ndonire ekanga ũguo. No kaba kwaria ma, He ndierĩgĩte. Kaũndũ, he kaũndũ mwĩkaga maitho ũguo. Ndakĩonete potential, no Ngai akĩrwo mwega. You're going far, man of God. Amen. Na nĩ ndĩretĩkia atĩ ona andũ aya, you are going to impact something in their lives. You are going to change your It's life. Only when you are available. Are you available to be impacted? Nĩ ũrenda kũ impactwo kĩndũ, nĩ ũrenda kuma ũkombo-inĩ ũcio rĩ, it is only the word from a servant of God ĩngĩkũruta ũkombo-inĩ Rehera ũrĩa ũrĩ. ikĩti Jijo gĩtĩ kĩngĩ haha ta gĩkĩ. Amen. Ĩ, kĩa ũthamaki. Amen. Twanjie rĩu tabarĩra na twanjie Ona Ngai gũkũhe rĩtwa, githĩ ti wega? Niĩ thaa Na ici ndangĩikara thutha. Eh? Niĩ thaa ici ndingĩikara thutha niĩ. Ndakĩmenya tũkwanjia rĩu bara haha. No githĩ ti wega? Mũtikĩhũrĩre Jijo Thank you karuhĩ so much. Kega kega, na nĩ ngwenda mũikare mwĩna thithi ngenu, andũ makenete ũkĩhũra karuhĩ, ũgacumairwo cumairwo, onokorwo ndũrĩ na reason ya gũcumairwo cumairwo, ũgacumairwo tu o hanini nĩgetha Ngai nake agakena, tondũ Ngai nĩ atwendete. Uga, Ngai nĩ atwendete. Ngai nĩ atwendete. Ngai nĩ atwendete. Na nĩ ndĩrenda kũmwĩrithia atĩrĩ, kuma ũmũthĩ mũsubscribe page-inĩ ĩyo na ya Kate, na tũkũrie na mwĩre andũ aingĩ moke. Ũgoka kĩũria kĩrĩa kĩrikĩru biũ, mũtikanoke na ciana gũkũ, mũke na kĩũria kĩrĩa kĩrikĩru biũ kĩgiĩ we, ũgoka ũkoria Kate. Nĩ tũrĩkorwo twĩharĩrĩirie na hau page-inĩ, mũkandĩka ciũria iria ciothe mũraria Kate ũke ciĩrorera, na ũgoka tũgakũria ciũria, na niĩ ngorio ciũria. Rũgamĩrĩra ithenya rĩa handũ hau nginya rĩrĩa hakagĩa Na I will. Yes. I will. Thank you. Thank you so Na much. Mũtigathi kũmũhoera mahoya agĩe na accident atĩ nĩ Niĩ ndingĩgĩa, ndĩ mũtumia wa Ngai na Ngacia nĩ tũkweheria gaka rĩu nĩ twaingĩra. Am I welcome Thingira. here? Thank you. Thank you. Lete ka stool. Ĩni tũkwambĩrĩria na kũrũgama, rĩu tũrĩa tũikare thĩ nĩ discussion tũkũgĩa nayo. Discussion ĩyo nĩ kũ-develop ciũria na nĩ kũrĩ andũ ngwenda marute ũira ũrĩa monete Ngai na ũrĩa maragerera na ũrĩa megũcenjia na ũrĩa maica maku megũcenjia. So welcome sana na welcome Kate Jijo. Thank you so much. Nĩ na tabarĩra ĩretwo Thingira wa Oh. wa Ndũra. Kendĩ garũre ũũ nĩ matikũnyonete. Ĩ, ah, Thingira wa Ndũra. Wa Nĩ Ndũra. Gũthoma arathoma. Nĩ Ndarĩ gũthoma. Marketing areka, nĩ gũthoma arathoma. Nĩ gũthoma. Ĩ mũndũ wa kamera nĩ aragiĩka, nĩ ũhumbĩrire maũndũ mothe eka hapa. Ngai no mwega. Nĩ waikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ Keti, gĩkĩ gĩthondekeirwo gũkũ. Oh, Ĩ, ici nĩ product citũ. Ĩ, nĩ anake arĩa mugaga nĩ mĩico mĩitũ. Ah, mĩngĩkĩ mĩici maraya takataka ciothe nĩcio cithondekete ngũrũndi ĩno. Rĩu Na- ũmenyaga na nĩ gũtirĩ nĩ ndĩrerirwo atĩrĩrĩ nĩ gũtirĩ mũndũ. Mũndũ ũtarĩ bata wake. Nĩ ndĩrerirwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ. Andũ matigacoke kuga maraya. Mũndũ ũgwĩtwo Rahabu nĩwe wahonokirie Isiraeli. araika na nĩwe Isiraeli. Wahonokirie mbarĩ ya Isiraeli. Yothe ng'ima. Nĩ arĩ bata na andũ acio mũno na nĩ amendete. Gũtirĩ andũ me bata tacio metagwo ũguo. That is it. Gũtirĩ andũ, tondũ nawe kwĩ rĩmwe wĩtagwo ũguo. Ona nĩ matwĩtaga mũno, no ningĩ tũtikĩmakaga, tũtũragio nĩ gwĩka atĩa, kwĩyũmia. Ikarĩra hau. Wetwo- Ikarĩra gatĩ kau nĩ heo tũtĩ Kenjoe tũ indo ciakwa, mũndũ wa Ngai, gũkũ nĩ bus station. Ngai nĩguo tũracambio. Haha mũrarega gwĩka atĩ nĩkĩ? Njarĩriai tũtĩ twĩrĩ haha kana gatĩ kamwe koke haha. Ĩĩ, yes. Well, Ngũkuhĩrĩrie. this is nice. Ngũkuhĩrĩrie. Andũ a kamera mwĩ sawa? Ti thaa ici. Twĩ sawa, nĩ mũratuoya wega. Kate, nĩ wakena mũno ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩ ndakenio nĩ Ngai tondũ first nĩ ndakora harĩa ndarĩ tiho ũrĩ ũmũthĩ. Twarĩ na harĩa. Ĩĩ, ũngĩona Ngai agĩkũria mũndũ na nĩ mũrata waku, ũmenye arĩ o itũra rĩa kwanyu, the grace is still around, so you'll also grow. Tamba mahunjĩri hanini. Eroreri, nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Thingira ya Ndũra. Thengiũ nĩ tondũ wa kũnyita ndungata ya Ngai na nĩ tũkenete. Ĩtĩkĩra gũ subscribe YouTube citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Hena Thingira wa Ndũra na ĩ thĩinĩ wa YouTube, nĩ tũkũmĩkora thĩinĩ wa YouTube. Ũcoke ũthiĩ o harĩa Kate Jijo Official na wĩtĩkĩre gũ subscribe, nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũrĩ wonaga o kiumia o kiumia. Kĩũria kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo wĩ nakĩo no wĩtĩkĩre gũtũria, ciũria iria cirigaga, iria andũ matendaga kũria mũno, ĩtĩkĩra gũtũria nĩgetha na ithuĩ tũgũcokerie na nĩgetha kũgĩe na wagĩrĩru thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Ndũra wa Rũingĩ. Ah, nĩ apostle na Apostle. Apostle. Na gĩkũyũ apostolo. Ah, ndũkanyenderie guoya, mũndũ wa Ngai. And we really appreciate you, man of God. Thank you. Nĩ ũraruta wĩra mwega. Nĩ tũrona maũndũ marĩa ũreka. Amwe aitũ nĩ tuohokete. Ah, amwe aitũ nĩ tũkwarĩrĩire, amwe aitũ no twarĩtie, no maũndũ macio mothe makoragwo me ndaraca ya No he gũkinyia kĩndũ mũndũ. Kĩmwe ũmakagia nakĩo nĩ ũndũmĩire andũ aingĩ mũno a deliverance gũkũ, no ndũrĩ wa ũndũmagĩra andũ ma crazy. Rĩu rĩ, nĩ harĩ maũndũ mamwe andũ mangĩũka, tondũ andũ nĩ mokaga YouTube-inĩ yakwa, ndathikĩrĩria ngoma iria menacio, niĩ ngamenya niĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota ngoma icio nũ. Nĩ Ndũra. Nĩwe ũgũcingata, tondũ niĩ ĩyo ti ministry yakwa rĩu. Na you've done a commendable job, tondũ moka maticokaga ũrĩa mokire. Maticokaga. And we appreciate the Lord because of that. Tugakenera Ngai tondũ Ĩyo nĩ ministry ĩrĩa Ngai akũhete. Amen. Na o mũndũ nĩ aikare harĩa akĩte atĩa, harĩa harĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara, harĩa Ngai amũhete kanya ga gwĩka atĩa. Amen. Rĩu we wĩra waku nĩ kũingata ngoma, niĩ wĩra wakwa nĩ kũhunjĩria andũ, na wĩra wakwa nĩ kwarĩria atumia a ndigwa ngĩmeraga Ngai nĩ ekũmũrora na ndagatĩra kwanyu Rĩu rĩ, o reke mũthenya. ngĩkwĩre ndĩna Yes. for example nĩ tũrerwo tũkamenyekana na kĩ na maciaro maitũ. Rĩu nĩ ndĩrenda gũkũhe for example ya mũndũ ũmwe karathi wega na gĩtĩ gĩkĩ nĩ njigĩrwo haha, gĩkĩ kĩigwo haha. He mũirĩtu wĩtagwo, etagwo atĩa ũrĩa ũka mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ egũtũhe karũgano oro kanini, ndũkaraihie mũno, ũtwĩre mawĩko marĩa ũkoretwo ũkĩgerera, maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera na ihenya, ũrĩa waragia na ihenya, tũheo microphone ĩngĩ na ihenya. Wĩtagwo atĩa, wamenyire atĩa gũkũ, warehirwo wokire atĩa, ũguo na ihenya. Ya mĩaka igana. Mũrĩega. Ĩĩ. Niĩ njĩtagwo Peris Mũrugi na nĩ ngũheana rũgano rwakwa kĩrĩa gĩatũmire njũke gũkũ, na nĩ ndeithĩkĩte na ngakenera Ngai mũno mũno, na nĩkĩo ndokire gũkũ tene mũno nyuma haha. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ndarĩ na thĩna wa gũkomagwo na niĩ nĩ majini, na nĩ ndorũrĩte mũno makanitha maingĩ nginya rĩu ngaumĩra ngathiĩ YouTube, no ũnyone kwa Ngũgĩ wa Karanja, njĩtagwo Peris Mũrugi, ngĩheana rũgano rũu. Amba ũtige Peris, ndĩrenda ũtherie nĩ andũ no kũigua maiguaga. Ndakomagwo na niĩ ndekaga atĩa, experience ĩyo yahanaga atĩa ya gũkorwo atĩ nĩ gũkomwo piũ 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 piũ? Biũ. Yani nĩ ũraigua somebody, Piũ. nĩ ũraigua ta hena somebody. Ĩĩ biũ, no cio na ndaretera gũkũria ti ta mũndũrũme ũrĩ wa kawaida. Oi. Nĩwe ũraigua maũndũ magĩthiĩ na mbere. Ũraigua nĩ ũharũkirwo. Ona rĩu tiga nĩ matigĩte rĩ, ona rĩu tũraria na inyuĩ no heane rũgano magĩthiaga na mbere no mũtikũmenya. Ũikarĩte haha ũkaigua Ĩĩ, maũndũ something ĩĩ. no ĩrathiĩ na mbere. Na rĩrĩa me hakuhĩ kũrĩka no ũkore hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona nĩ ndora nja nĩ mũkĩrĩa story, ona nĩ mũgũtheka njũrie andũ acio nĩkĩ matheka, tondũ nĩ njũrire no mũtiramenya, mũreciria tũrĩ o hamwe. Yani ndike kũrie kĩũria, ũiguaga ta ũrĩa wĩna mũndũ wa mũndũ mũndũ kamiri? Ĩĩ, no ĩno nĩ mwaki ĩno. Yatuĩkĩra mwaki ha? Ĩno rĩ, ona ndiũĩ ka ndikwenda Kwagĩra? Kũnyihia mũndũrũme, no ngwĩhoka rĩrĩa Ngai akahe mũndũ, okorwo nĩ ngagĩa na mũndũ, nĩ ngamwĩra arute wĩra wega gũkĩra, arute wĩra wega gũkĩra ũndũ ũcio, tondũ sijawahi experience hivyo, ndirĩ ndona thĩinĩ wakwa kwĩna ũndũ ta ũcio ũrĩa Power na zeal. Power na nĩ ũkũgeria kũmĩkũma no kahoya mũno ũgaturia maru na Atĩrĩrĩ, wacoka. Peris. Wauga nĩ ĩna power. Ĩna power. Na ndũkũhũthia mũndũrũme. Ndikũhũthia mũndũrũme. Ũrĩa ekaga. Ũrĩa ekaga. Na No rĩu rĩ, mĩkĩre ya hau. Tondũ mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa areka ũguo ũngĩigua nĩ ekwehera, kaba ũhũthĩre matharaita maku mothe, moko, magũrũ, kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, ndagathi. Ĩ ũmie hau. Ah, ĩno nĩ Haha. Ĩno ndĩrabatara ona ũrute nguo. Oh, wambe mũnyite ũguo, ona ĩrĩa ĩ kũrĩa thĩinĩ ndũkũruta ona kĩ, tondũ ona ya gũkora wĩikarĩte thĩ no ona ũkĩrĩ o ũrĩa rĩngĩ ona ũraona TV, rĩu ũkoragĩrĩra nĩ ũkuonaga kĩbindi no nĩ ũrire. Nĩ ũrĩa ũraigua. Tondũ he Yani harĩa Kate nyitire. aroria atĩrĩrĩ, feeling. Nĩ ũraigua Feeling, wega. nĩyo ndĩrakwĩra nĩ mwaki. Nĩ ũraigua Apostle wega. witũ, ĩyo ũgũikara hau na nĩ ũraigua wega na nĩ nginya nĩ gũkũhiha, reke njuge ũguo. Saitan. Nĩ njũru biũ. Ta rĩu ngĩheana rũgano ona nda andũ monaga ngĩtheka makauga ĩ ũrekwo ũguo na ũgacoka ũgatheka, tondũ ararigwo ngoma ĩngĩka atĩa gũkĩra mũndũrũme. Nona rĩu gũthũkia mũno nĩ nginya mwana. Nĩ ndendete Mwana nginya waku? Apostle, mwana wakwa wa 3 years old. Rĩu we akinyagĩrwo tondũ nĩ aramaka agakwĩra, "Mam, nasikia dudu inaingia." Na rĩu niĩ ngamaka ngarigwo nginya mwana nona. Nasikia dudu. Akaruta nguo nginya Devil is akauga a lie. ageciria nĩ ĩrĩa ĩ thĩinĩ na thĩna, akaigua nĩ ararũmarũmwo, akaruta agekĩra kamũbuto. Ona ti rĩmwe ndanamũkora agĩka ũguo. Rĩu hau nĩ ũme na mahoya. Niĩ ndathiũrũrũkire mũno rĩu nginya ngĩetha apostle. Ndathikĩrĩria ng'ano ciake ũrĩa we anaingĩra nginya kũu kwa ngoma agathiĩ kwenda gũcina nginya kũu, ngĩona ũyũ rĩu nĩwe ũngĩ understand maũndũ marĩa ndĩragera, tondũ ndanathiĩ kwĩna andũ angĩ ahunjia makanjũria, "What is that?" Rĩu nona ngamenya mũndũ ũcio ndarani understand na ndakũnjĩra ndangĩhota na ndoĩ nĩkĩ kĩu nona rĩu. Wathiĩ Hau, kũrĩ makwĩraga atĩa? Manjĩraga o ndute igongona, ũndũ ũcio ndigithũkanio naguo. No ndĩrakwĩra ndathiaga kanitha, no noguo tũikarĩte haha ũgeka atĩa? Nĩ megũgũkora kanitha. Ĩĩ, nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndathiaga ngekwo deliverance, na wacoka waikara thĩ rĩ, ũndũ ũcio ũgeka atĩa? Ũkanjia rĩngĩ. Ona kwĩ hĩndĩ tweragwo rĩu nĩ hĩndĩ service ĩgĩthiĩ na mbere andũ marũgame, niĩ ona no ndũgame ndĩ wa mũico, tondũ rĩu nĩ kwĩhire na ndirenda kũrũgama. Hakuhĩ we wanjie gwĩka ũguo. Rĩu gwĩka ũguo kana ũkumĩte biũ nona ũguo rĩu ndiĩ kana Ĩ we mũkũnyita. Meka ũguo, we nĩ ũkũrĩkia? Niĩ nĩ ndarĩkagia. Ũtaigua nĩ mwaki mũndũ wa Ngai. Nĩ ndarĩkagia. Na ndĩrenda kũmwerethera ona ndathiĩ ingĩathire kĩoro, tuge ndĩ nyũmba thiĩ kĩoro, indo icio cigũaga o Stop. stress. Maũndũ ta macio wareherwo rĩ, tondũ nĩ ũreheirwo maũndũ maingĩ ta macio. Yũyũ. Ĩĩ. Tiga kũreherwo yũyũ. Ĩĩ, ũyũ rĩu nĩ representation ya aingĩ arĩa mokĩte. Now what do you go about it? How do you do it? Kĩndũ kĩa mbere ũrĩa mũndũ ekaga, Ngai nĩ ahete hinya wa kũhota kuona nginya mũndũ ũcio ũcio marakoma. Ta rĩu ngĩmwĩka deliverance rĩ, aikarĩte harĩa rĩ, kĩmũndũ kĩu nĩ gĩokire na kĩmũharũka o Oh haha. God. Nĩ ma ndanjĩrire, no nĩ okire na akĩhutia gĩcomo, akĩcoka acogothire, nona gũcogotha kũhutahutia, akiũra. Rĩu nani ngĩmũingata, ngĩmwĩka deliverance, nĩ gĩokire gĩkĩrũgama, nĩ kĩmũndũ kĩnene kĩ giant, gĩkĩnjĩra, "Ũratwara mũtumia wakwa kũ?" Atĩ kĩ? "Ũratwara mũtumia wakwa kũ?" Nĩguo ndamũririe, "We nĩwe ũ?" Akĩnjĩra, "Niĩ ndumĩte iria-inĩ, nĩ kũtũmwo ndũmĩtwo, no ũyũ ndamũhikirie arĩ mwana." Paris. Na akĩnjĩra nĩ maciarĩte ciana 5. Atĩ? In the spirit. Oh God, koguo ena legal ground ena legal cia ground. gũkorwo ũyũ nĩ Rĩu mũtumia twana waku. tũu tũcokaga tũgatuĩka andũ. Nĩtuo rĩu ningĩ tũgiaga andũ. Rĩu ũyũ ũrakoma na ũyũ rĩ, nake no gũciarwo aciarĩtwo in the spirit. No ũyũ ũrathiĩ gũkoma na kana gake rĩ, Ĩĩ, nako no nĩ ka- no gũciarwo no gaciarĩtwo. Gaciarwo gaciarĩtwo. Na ũmenye karauga kadudu, koguo nĩ kanini. Ĩĩ, rĩu mwana ũyũ wake rĩ, nake nĩ arikurutwo, egũtũra na kadudu ũtangĩkwo deliverance, ũrengwo kuma rĩu hau. Mwana ũcio nake nĩ atuĩka rikurute, tondũ ũyũ arikurutirwo tene nĩ kũmenya atarĩ amenya. Ona atoĩ. Atoĩ. Nĩ wokoraga rĩmwe wokĩra rũcinĩ ũgakora wĩ mũigũ, nĩ wageria gwetha reason, ndũkomete na mũndũ, ti kũrota ũrotire, no wĩ mũigũ. Paris, kuma wekwo deliverance rĩ, deliverance nĩ continuous kana wekirwo mũthenya ũmwe na maũndũ macio magĩthira, kana nĩ wacokire rĩngĩ na rĩngĩ? Ndekirwo last week on Wednesday na ngĩona change, tondũ ona niĩ ndiarĩ na ihenya rĩa kuma gũkũ, arĩa marĩ kuo ndaumire gũkũ kĩndũ 1:30 na kĩndũ, pastor arĩ gũkũ. Nĩ ndamũingatire. Ĩĩ, niĩ ndiendaga kũinũka, yani ũraigua thayũ ũngĩ ndĩna Amen. maũndũ ndĩna nginya mwana na ndirĩ na ihenya na ndirĩ ndĩruga thaa cigana. Ngĩra pastor, apostle nĩ anjũririe kũhana atĩa rĩu, ngĩmwĩra niĩ ndĩ sawa na ndaigua ndĩna thayũ mũingĩ. Na agĩcoka oho, tũgĩcoka akĩnjĩra thiĩ hoe harĩa mbere, na agĩũka akĩnjĩka deliverance ya mũico rĩu nĩgetha thiĩ. Ndathiĩ rĩu ndacokire gũgoka Sunday na ndarĩ sawa. Kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ rĩ, nĩ harĩ mũndũ ũkĩte? Nĩ hinya angĩũka, aroka gũcogotha akora. Wĩ mũhutahutie. Wĩ mũgũthe kĩndũ. Gũkũ ndarabauru, nĩ aroka no ndarabauru, na bado maita marĩa okaga maingĩ, tondũ niĩ ndiahuhagia. Aroka rĩmwe na thikũ ici rĩu nginya gũkoma nĩ ndĩrakoma, niĩ ndiakomaga. Amen. Ndararaga Let us YouTube. appreciate the Lord. Ndararaga YouTube ngĩwatch okorwo nĩ story ya mũndũ fulani kana hena mũndũ ũgereire ũndũ tani na ũrĩa ahonete. Rĩu niĩ ndĩratũraga ũguo. No rĩu ũrakoma ũkang'orota? Rĩu ndĩrakoma wega biũ. Wega kabisa. Ona angĩũka ũtukũ agũka rĩmwe nani ngamenya nĩwe. No woka. ndegũkũhutia? Nĩ akũhutia no Gũtonya? ndangĩingĩra, ndangĩtonya, nĩ kũhinge. Nĩ kũhinge. Amen. Ah, Amen. makofi kwa Yesu. Amen. Amen. Yes. Na nĩ gũgũthiĩ kũhingĩtwo biũ. Nĩ gũkũhinga. Ndegũcokera ũndũ ũcio. Ah, na nĩ ũgũkĩrũmĩrĩra makinya marĩa Ndungata ya Ngai ĩgũgĩkwĩra. Nĩngũrũmĩrĩra. Tondũ deliverance is a process. It's a process. It is a process. Ndũgatigithĩrie, nĩgetha mĩrango ĩyo hingwo na ũhote gũkorwo atĩ nĩ ũirigĩirwo na wĩna ndungata ya Ngai ũngĩhũrĩra ũmwĩre kũhana ũũ no ũũ, Nĩma. arie kiugo kĩmwe, mũtũrĩre waku ũcenjie. Matikĩhũrĩre rũhĩ. Amen. Jesu, Jesu witũ, thank you mũno. Let us appreciate Thank you the mũno. Lord. Thank you mũno. Twĩna mũirĩtu ũngĩ megũkĩte nake eha e mwena ũrĩkũ ũcio mũceke mũraihu ĩĩ ũrĩa. Mwĩroreri, inyuĩ mugaga gũtirĩ maũndũ kana ũkona andũ makĩaria wonage tarĩ drama. Nĩ gũkoragwo na maũndũ makoragwo kuo na you only need a word. Just a word. Just a word. Just a word. Karĩra haha. Wĩtagwo atĩa? Ĩĩ, Njeri, tatarĩria Kate ũrĩa wandarĩria harĩ. Njeri, how are you, namesake? I'm fine. Yeah. Rĩu gũthiĩte atĩa? Niĩ na niĩ ũndũ ũcio wokaga tarĩ kĩroto. Ũndũ ũrĩkũ? Ndonaga arũme 7. Ei! Nyita microphone, nyita ũguo. Ndona arũme 7, no niĩ ndonaga tarĩ kũrota. No moka rĩ, ngĩona maragayana atatũ magokana. Na ũguo nĩguo gũkoragwo. Makagayana atĩa? Taria, taria ta mũndũ ũra. Yani ũrona nĩ moka atatũ, maga acio angĩ magathiĩ handũ. Magoka sitting room kama gũkũrĩa irio kana gwĩka atĩa? Ona ndũkũmenya kũrĩa marora. No ndagĩka nini, oko amwe megũka mũthenya, acio angĩ megũka ũtukũ. Rĩu Magakorwo moka maroka nĩ gwĩka gakurubu, atĩa? Maroka magakoma na niĩ. No nginya marahana tarĩ kũnyonga. Tarĩ kũhũrwo kici, no ũkaigua ti kici ũrahũrwo, nĩ kuongwo. Nyondo. Na gũkũ gĩthũri. Na nĩ ndwarĩte ihinda iraya tondũ ndĩrathiĩ mĩaka 2 mweri wa 9, na thiũrũrũkĩte mĩrimũ thibitarĩ yothe mĩrimũ ũkaga. Ngahũrwo mbica gakoneka gĩthũri nĩ ta kĩna marima, no kĩaugire niĩ ndirĩ mũrwaru. Ndirĩ Gĩthũri nĩ mũrwaru. ta kĩna marima. Ndonekire Na rĩu kĩna aya marima, atatũ na rĩ, kũu nĩkuo othe nĩ ciukaga. megũkoma nawe? Makomaga nani mũthenya atatũ rĩngĩ ana ũtukũ. Megũkoma atĩa? Ũyũ arĩkia, ũngĩ akaingĩra? Ũcio ũngĩ agoka, Ũngĩ Na na ũkamũharĩria. Ũkamũharĩria atĩa? Ũkaharĩria mũndũ ũcio. Wamũharĩria atĩa? Kũmũhutahutia. Kũ? Nake akahutia. Ũrahutia kĩ ũrona? Ũkaigua nĩ kĩndũ nĩ mũndũ ũcio biũ ũrahutia, yani mwĩrĩ wa mũndũrũme nĩguo ũrahutia biũ. Nũ Na rĩu rĩ, nũ ũgũkwĩra ũhutie? Nĩwe ũrandwaria guoko hau. Ngaigua nĩ ndahutia nginya rũgongo gaikũrũka nginya Ũka! kĩanda. Rĩu, tiga itherũ we. Tiga itherũ rĩngĩ. Haha twĩ serious. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, agakũnyita guoko ũguo. Ũgaikũrũkio Ũguo, hau. agagũikũrũkia. Agakwĩra nyita. Ũkanjia kũhutahutia, ũkaigua nĩ kwambata wambatĩte, nĩ ũthiĩte kĩanda. Ũguo. Na hingo ũrahutahutia meciria maku marakwĩra atĩa? Niĩ Nĩ ũreka ndonaga nĩ wega kana nĩ kũrota. ũreka ũru? Wonaga tarĩ? Niĩ ndonaga tarĩ kũrota ndĩrarota. No mũthenya ũmwe nĩguo ndonire ti kũrota, tondũ hĩndĩ ndaiguire kao rĩmwe. Niĩ nĩ njigaga thimũ haha mĩtwe-inĩ, ngĩmũrĩka ngĩona nyau nene mũno nyũmba, ĩhana ĩigana chihuahua, na nĩ ya black na white. Yani nĩ kĩndũ kĩrorerwo, kĩndũ ũngĩrora na maitho, ũtindie maitho hau. No rĩrĩa twaroranire ũguo, niĩ ndanjire kũigua roho wa Ngai ũkĩaria, ngĩanjia kuga cindwe, no ndũrahota gũtamũka. Na yengũrĩire maitho ũguo. Rĩrĩa twacemanirie nayo ũguo, yahanire ta ĩroka na kũrĩa ndĩ. Handũ ha gũka rĩ, yaumĩrĩire ndirica, na niĩ njikaraga nyũmba ya ihiga, na nginya ĩna icicio, na gĩcicio ti kũhingũre. No ũrĩa ndarotaga, ngarota atĩ maruhuhu maroka makanganya mũtwe, na ngaigua nĩ kũnyonga ĩranyonga. Kĩndũ tarĩ kĩrwĩgĩ, no nĩ kĩnene, kĩageraga ndirica-inĩ. O ũrĩa ndarotaga rĩ, nĩguo kĩnyau kĩu noho kĩagereire na gĩgĩthiĩ. O Ngĩtĩkia nĩ harĩa warotaga kũrota. ciageragĩra? Igĩũka kũnyonga gũkũ, igĩkoma na niĩ, igĩtheca mũtwe, niĩ ndonaga ciageraga ndirica-inĩ. No rĩrĩa ndagurumũkire ngĩona life ĩyo, ngĩona nĩ nyau, nĩguo ndamenyire ti kĩroto. Tũthiĩte o ũguo, hathire ũndũ ũcio ũgĩtuĩka rĩu nĩ ũnenehire. Niĩ nĩ ndathire kwĩrutũrũra. Nĩ ndathire Wanjikũ Tales. Na nĩho nginya Peris ũyũ wandehe gũkũ, nĩho anyoneire akĩhũrĩra thimũ, tondũ mũndũ nĩ atigaga namba hau. Rĩu nĩguo tũranire twethane, twethe kũrĩa tũngĩteithĩkĩra. Rĩu wokire gũkũ rĩ? Ndaoka ũmũthĩ. Rĩu nĩ rĩa mbere ũmũthĩ nĩ gwakinya arehwo nĩ ũrĩa Oh, koguo ũyũ rĩu uma ũmũthĩ haha nĩrĩo mũthenya wa nĩwe deliverance. wamũrehe amwĩra kwĩ kũndũ ndĩrateithĩkĩire. Ĩĩ. Ĩ, nĩ matunda Ĩĩ. ma wĩra wa ũrĩa Amen. tondũ ũrĩa nĩ athiĩ. Ĩĩ. Ĩ, nĩ athiĩ no no nĩ ũkũnyita. Yani ngagerera maũndũ maritũ onokorwo nĩ biacara ndauga nĩ kũruta wĩra ũgakora mbeca nĩ ũrona no ndũngĩmenya kũrĩa igũthiĩ. Na mũrimũ ũcio ndĩrakwĩra nĩ mwaka wa kerĩ ũrathiĩ gũthira na mũrimũ ndũrĩ woneka ona ũmũthĩ. Mwaka wa kerĩ. Ndiarĩ kĩirĩtu gĩthaka biũ. Kĩnyoroku nyarari. Mũirĩtu mũthaka ndĩrahana Rose Muhando na thigari cia gwitũ cinjĩtaga Rose na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kĩwoco no ndĩrathire ũguo nginya ona ndetwo kanitha tondũ nĩndĩragĩthiaga Ngai na rĩngĩ ũgakora nĩ wona gĩa kũnyua kana gĩa kũrĩa rĩu ndingĩhota gũthiĩ tondũ nginya nguo iria niĩ ndekĩraga wekĩra kĩande gĩgatuĩka nĩ kĩragwa. Hĩndĩ ĩngĩ ngĩthiĩ thoko. Koguo mwĩrĩ ũyũ ũthirĩte nĩ tondũ wa kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo Ĩĩ, ĩrĩ. ndihanaga ũũ mwĩrĩ ũyũ ti ona ũyũ ti ũthiũ wakwa na kuaga mrembo kabisa no rĩu njenjetie ngacenjia ũthiũ ti wakwa ngacenjia mwĩrĩ ti wakwa. He mũthenya ũmwe ndathire thoko kũgũra tũwaru hena mũtumia okire akĩhe kĩbaũ ndamwĩra Oh, ndaire God. ng'aragu rĩu ngĩthiĩ rĩ nginya nguo ya thĩinĩ yagũire thoko yani ũndũ wanjĩkĩrire thoni ngĩigua atĩ ingĩthama nginya Nairobi no ngĩũria tũtirĩ gĩcagi ngũthi nakũ ndahanie tarĩ thĩ ndaikara ngĩmĩoya kahora ngĩmĩkũnja tarĩ ngacibũ ngĩikia mũhuko niĩ ndathire ũndũ itehũgũrire na thutha nĩgetha andũ matikanyone ndaikarire mũno itekwenda ũhoro wa gũthiĩ thoko nĩgetha andũ acio Yagwa nĩ matigakorwo nĩ kũhinyara mamaki. kana nĩ yagwa tondũ nĩ nene? Ũrathiĩ ũhinyarĩte ũhinyarĩte nginya nguo wekĩra iragwa ciande. Oh, God. We nguo rĩu nyingĩ mũno itekagĩra ndiathiĩte ngakinya kiro 39 no aroo ndũrĩ na mũrimũ nginya kũndũ ndagĩtarĩ etire sister yakwa akĩmwĩra kairĩtu gaka kanyu thakame yake nĩ fresh biũ atĩ ona tũngĩigua mũndũ ũrendwo thakame ũyũ nĩwe tũngĩgĩra no hangĩkinya hau rĩ ethai ahoi Ngai ndagĩtarĩ agĩtwĩra ũguo niĩ ngatuĩka menyekanĩte thibitarĩ handũ hamenyeke kanitha ndĩrathiĩ thibitarĩ njĩtĩtwo sasa Lucy sasa Njeri nginya kũrĩa andũ manjĩraga ndũtwarithie kwĩ ndagĩtarĩ tũingĩrange tondũ monaga ta ndutaga kũu tondũ wa ũrĩa menyekire nĩ gũtũra thibitarĩ. Apostle, wakinya hau gwĩkagwo atĩa rĩu? Ngai nĩ ekũrũgama. Amen. O ũmũthĩ ũyũ Amen. ndaimono ĩyo Amen. nĩ yathenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Gũkũ woka wokire wĩ mũrwaru wauma gũkũ wĩ mũhonu na majini macio na ũrogi ũcio ndũgakoma nawe rĩngĩ. Amen. Mwathani agocwo. Rĩu maũndũ maya nĩmo tũkoretwo tũkĩgerera tũtekũmenya. Nĩ ngwĩraga rĩrĩa ndarĩ wa mũngĩkĩ nĩ ndarĩ na ũcamba nĩ ndarĩ mũnene nĩ ndarĩ na maũndũ ma magegania mũno no ndiamenyaga ti niĩ ngoragwo ngĩ-operate nginyagia rĩrĩa ũgaka kwĩmenya Kate nĩguo ũkũhota kuma kũrĩ thĩna ũrĩa ũrĩ. Ta rĩu ndũrĩ mũthaka nĩkĩ kĩgiragia ũgĩe mũthuri? Niĩ nĩ gũkuĩrwo. Ehe, akuaga nĩkĩ? Na ti wa mbere ũkuĩte. Ĩĩ nĩ ũmwe tu. Nĩ ũmwe ũkuĩte? Ĩ ũcio ũngĩ? Ĩ ũcio ũngĩ athire kũ? No gũthiĩ athire. No gũthiĩ athire. Kũu nĩ gũkua. Kĩu nĩ kĩoneki warĩ nakĩo nĩ gĩakuire. Gũkua ti gũkua atĩ no nginya wĩkĩrwo ithandũkũ-inĩ. Biacara ĩrĩa ũrambĩrĩirie ĩngĩthiĩ thĩ nĩ wakua. It's a dead of a vision. Nĩwanyita? Ũngĩka kaũndũ oro gothe kage gũtherema, it's a dead of a vision. Mũthuri waku ta rĩu niĩ kĩhiko gĩakwa nĩ gĩakuire. Nĩ gũkua gĩakuire. Marital Na ti death. kĩmwe. Ti kĩmwe. Niĩ njiarĩte na atumia 18. Nĩkĩ kĩragũthekia rĩu? Atumia kana kamwe gaka gaka na kengwĩre ũndũ warĩ Nĩũgũciara ũndũ warĩ rĩngĩ. wa magegania nĩ atĩ ndiacokaga hao maita maigana Merĩ. Rita rĩmwe mwana, rita rĩmwe mwana, rita rĩmwe mwana na 80% ya atumia ciothe marĩ virgin. Rita rĩmwe mwana. Nĩwanyita? Nĩ roho ũrĩkũ ũcio? Ũrathiĩ gũcaria kĩndũ kĩrĩa kĩega. O kĩrĩa kĩega. Gĩgatiga kĩanyarirwo, gĩgacoka gĩgatigwo. Gĩgacoka gĩgatigwo. Na ngathiĩ na nga disappear. Ciana icio ndĩracokire gũciona cirĩ ng'ima. Nĩwanyita? Na ti kuga harĩ acio othe, ti kuga marĩ oru. Nĩ athaka reke ngwĩre, nĩ athaka gũgũkĩra. Exactly. Nĩ athaka tondũ nĩ mokaga gũkũ kanitha-inĩ ĩno rĩ, nĩ athaka gũgũkĩra. Very beautiful. Kĩndũ kĩega. Ana andũ manjĩraga ko tangĩkĩhikia ũyũ, ngamwĩra acio ndingĩmũhikia. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kĩũndũ kĩnyitaga mũndũ, gĩkoragwo kĩ thĩinĩ wa mũndũ, kĩũndũ gĩgũkontrolaga na ndũramenya nĩkĩ kĩragũcontrol. Ta rĩu mũhiki ũyũ rĩ, nĩ kũndũ athire magĩkoma na mũndũ, mũndũ nomo akĩmwĩkĩra maũndũ macio. Nĩ mũndũ ũkoragwo atũmĩtwo. Kwĩ mũndũ ũngĩtũmwo oke orage destiny yaku, oke tu ongome tu nawe, onoko gũkomaga second tu ũgũtonye tu ũthũkie destiny. Kumania na hau destiny yaku na ciana ciaku na rũrĩra rwaku ruothe nĩ rwathũka. Nĩ rwathũkana. Destiny destroyers. They are destiny killers. Metagwo destiny killers. Killers. Ũkamemenyerera mũno, na mũndũ wothe woka mũtũrĩre-inĩ waku, amba mũchunguse. To kũrũgĩrĩra mũndũ, to gũtwarana na mũndũ. No ũngĩenda kũmenya destiny helper nĩ oka, nĩ agũcenjagĩria mũtũrĩre, no gũtirĩ kĩndũ akoragwo akũnengerete. Wonaga nginya dressing yaku nĩ yacenjia, mĩarĩrie yaku nĩ yacenjia, gathura gaku nĩ kanjia gũcenjia. Nayo destiny killer ĩkaga ũũ: ũraigua nguo nĩ nguo, ũngĩona ĩkĩigua nguo nĩ kĩande gĩa cuha, nguo ĩyo nĩ yekĩragwo na ĩkabiti. Ũngĩona thuruarĩ ĩyo yagwa thoko, nĩ thuruarĩ yakĩraga na ĩkabiti. Na rĩu ũcio githĩ ti nginya No nĩ caitani ũrĩ waigua agũconorithia? No nĩ ũrĩ waigua nginya thuruarĩ ya mũndũ ĩgwĩte? Oh God. Nwanyita, tondũ harĩ njata ĩna mũtumia ũyũ, hena njata very powerful. Very powerful. This is an international speaker, Amen. An international singer. Amen. Nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩthiĩ America, nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩthiĩ Canada, nĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩthiĩ all over. Nĩ mũndũ ũkorwo ũrĩa iguaga Shiro wa GP ũyũ, anarĩ igũrũ rĩa Shiro wa GP ũyũ, no harĩa ekire mahĩtia, tondũ no ekire mahĩtia, kĩmũndũrũme kĩrĩa oire kĩu gĩatũmĩtwo purposely. Kũrĩ andũ makoragwo maciarĩtwo purposely a kũraga cioneki. Twana tũu tũkomagwo natuo, nwanyita acio. Rĩu mũtumia ũyũ agakoma, ta rĩu ũgakomwo nawe ũkaciara mwana in the physical, no mũndũ ũcio akoragwo arĩ jini, but nĩ mũndũ akoragwo akinya handũ no nginya gũgĩthũka, akinya handũ no nginya kũrĩgĩa mũtino. Ũrĩ watwara na mũndũ, ũgatwara na mũndũ, o gũtwara tu na mũndũ, ũkanjia kuona maũndũ maku nginya ũkanjia kũhara. Ũtarĩ wahingĩrwo nyũmba ũkaigua- ũkahingĩrwo, ũkanjia kũhara. Ũtarĩ wacokerio ũru nĩ mwana waku, mwana waku nĩanjia gũkũruma. Ũtarĩ werwo ũndũ ona ũmwe mũũru, ũkaigua he kĩndũ kĩrĩa kĩũru. Nĩwanyita? Ĩĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ twanjia gũtwarana nawe, but the day wanjeheria rĩ, ũkona maũndũ maku nĩ manjia gũthiĩ na mbere. Kũrĩa andũ mokaga mũtũrĩre-inĩ purposely gũkũnina, na mũndũ ũcio ona no oke na akũhe nginya ngari, no oke nginya akũgũrĩre mũgũnda, no oke nginya agũtongie nginya ũiguage akaunti yaku ĩna mbeca, but ũyũ no akorwo na mbeca nyingĩ akaunti, no gũtirĩ no aigua arathiĩ thibitarĩ akerwo gũtirĩ mũrimũ, arathiĩ kũrĩa kũngĩ akerwo nginya gũtirĩ agatuĩka kĩndũ. Te mwandĩke kuo. Ĩĩ, nĩ ararĩa irio na akahũna, no mwĩrĩ no kũthira ũrathira. I know. No gũthira ũrathira, tondũ nĩ kuongwo arongwo thakame. Jini ĩrĩa yatũmirwo kũrĩ we ĩtagwo jini faruku. Wanyita, jini nĩ kũmuonga ĩmuongaga, nayo jini jabal ĩgakoma nake. Nwanyita, macio Na nĩ rĩu rĩ, maroho. Reke ndĩmorĩrie kĩũria gĩkĩ, tondũ tũkĩrĩ o thĩinĩ wa gũkũ thĩ, o thĩ ĩno ĩragĩtũrwo, na no tũthiaga tũgacemania ona mũndũ, ona rĩngĩ mũgakĩgĩa ndũgũ na mũndũ, mũgakomania na mũndũ, ĩ tondũ tũrĩ o gũkũ thĩ ĩno ĩragĩtũrwo. How would you know, kana ũngĩkũrana atĩa ũtanathiĩ gũkorwo na mũndũ ũcio rĩ? Nĩ gũkoragwo na red flags iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrora. Nĩ gũkoragwo na tũũndũ tũngĩkorwo atĩ no tũkũmenyithie atĩ haha ũragerera ti hega? Kĩndũ kĩa mbere, red flag yũkaga nĩ ũndũ wa hota nĩ ũreigua. Kwĩigua gwaku nĩkuo gũtũmaga ũhote kũnoti red flag. Ũngĩaga kwĩigua, ta rĩu nĩwaigua mũhiki ta ũrĩa nĩ aroka na agaikara ngari-inĩ, na at some point ũngĩthikĩrĩria statement ya mũhiki ũrĩa, nĩ arakoragwo arĩ comfortable. Akwĩra atĩa? Agĩa mũndũ nĩ akahoya Ngai amwĩkĩre hinya gũkĩra ũcio, tondũ nĩ tondũ mwaki. Ũcio nĩ mwega gũkĩra, ndarayona he mũndũ ũngĩ. Ĩyo nĩ statement ya kwĩra, acceptance statement. Na unless mũndũ ũcio atuĩke delivered, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ rũme thĩ ĩno akorwo no ana thitima. Ĩĩ, na tondũ ũcio no Gũtirĩ akona nĩ wĩna. matũmĩtwo mamweherie biũ harĩ andũ ũguo, mĩrutanĩrie na mĩrutĩre wa wĩra na mĩguthĩre ĩ igũrũ. Ĩrĩa tũtarĩ nayo mũhiki ũrĩa rĩ, Nĩ ona no onirwo no rĩu ena mĩaka kuma 30 40, naigua rĩu no onirwo nĩ mũndũ wa 50 60. Mĩguthĩre ya mũndũ wa 50 60 rĩ, tiyo mĩguthĩre ya mũndũ ya 30 20. Ũcio wa 50 no onirwo nĩ Njeri wa uji, no atuĩkire customer no mũrũme. Atuĩkire customer. Wa Njeri Ũcio wa nĩ uji. Mũndũ ũroka wa mbere ambia gũthe gĩkombe kĩa cũrũ wa mandacũ na acoke harĩrie wiki ng'ima. Njeri wa uji ena customer. Nĩwanyita? Koguo mũndũ ũcio ndangĩmũkinyia Rĩu, harĩa ndaimono ĩrĩa arĩa amũkinyagia. mokire kũmweheria wega-inĩ wa Ngai, kũmweheria mũtaratara-inĩ wa Ngai, kũmweheria plani-inĩ o yothe ya Ngai, nĩgetha afit thĩinĩ wa plan cia ngoma. Rĩu nĩ arakinyĩte handũ ha kũ accept, nĩ arakinyĩte handũ ha kũigua wega, tondũ naigua nĩ ararĩkia. Ndũngĩrĩkia ũtekũigua wega. God. Nonyita, ndũngĩrĩkia ũtekũigua wega. Ũguo harĩ kaũndũ araigua, harĩ kaũndũ karamũnyita akaigua wega, ũyũ nĩ arongwo gũkũ, nĩ ndũigua wega, kaũndũ kega. Agacoka akareherwo microphone. Mũria- Akerwo hutia microphone. Wĩtagwo Mũriaci. Eh? Mũriaci. Mũriaci kana ĩno arĩ akahutia na Mũriacia. Akaigua wega. Nĩ ũraigua haha ũru ũkĩhutia ũthi, ndũigua wega na ũgakenerera ũndũ ũcio. Ai. Naigua nyita microphone na ndangĩenda ũhoro wake, nyita wega, iga haha kanua-inĩ gaku ũguo. Ndangĩenda ũhoro wa mũndũrũme. Mũndũ ũcio akwĩra atĩa? Nĩ eheranio na plani ya Ngai, tondũ plani ya Ngai ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ. Nanyita, nĩ weheranio na hau, ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ, ngĩkwamũra na ngĩgũtua ndungata na ngĩgũitĩrĩria maguta. Ndwehera, waingĩra rĩu mũtaratara-inĩ wakwa ngoma. O ũguo Ngai arauga ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ, ona ngoma nĩ arauga ũguo, ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ. Na nĩguo niĩ ndaciarirwo ndĩ wakwa ngoma, niĩ ndĩ ngoma, ngĩũka mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha nganina kĩu Ngai oĩ. Ngweherie mũbango-inĩ wa Ngweherie Ngai. plani-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo ndagũtũmĩire mũndũrũme, agĩũka agĩkoma nawe. Arĩkia gũkoma nawe, kumania na hau iroto ciaku ciothe cikĩgwa. Ũguo relationship yaku na Ngai nĩ very important. Thĩinĩ wa Deuteronomy, nĩ ũgũcokerithire mathani, Deuteronomy 28 verse 1 irauga atĩa? Atĩ mũngĩkirĩrĩria gwathĩkĩra kiugo kana mũgambo wa Ngai, nake Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũkũgacĩrithia. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ kũigua thauti ya Ngai na gwathĩkĩra. Na gwathĩkĩra Ngai. Ndikana he mũndũ ũngĩtũthomera gũcokerithia mathani yo 28 verse 1. Ehe. Ĩyo nĩyo ĩnjigia the foundation of the relationship yaku na Ngai. No nginya ũkorwo na Relationship. the ability to hear. Tondũ kĩrĩa ngoma ekĩte kĩnene mũno nĩ ũkuona harĩ mũtumia ũcio ũngĩ nĩ relationship mabuildire. Ũyũ ũngĩmũtuĩria mũno nĩ relationship mathondekete, nonyita, nĩgetha nginya ũkĩhutia rĩ, ũrahutia tondũ nĩ harĩ relationship ũkĩhutia. Na nĩ relationship ĩna nĩ deep. Nĩ waigua nĩ mĩaka ĩrĩ. Nĩ mĩaka 2. Mĩaka 2, ona ũngĩndĩti mũtumia mĩaka 2 rĩ, I think ona nĩ ũgũkorwo ũkĩmũwĩstĩra time, wagĩ nĩ ũgũkorwo mũhikĩtie. Akakorwo mũhikĩtie. Yeah, nĩ ũgũtũthomera? Gũcokerithia mathani. Hingũre, thiĩ na mbere, thiĩ na mbere. 28. 28. Na rĩrĩ, mũngĩathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu rĩ, Mũngĩathĩkĩra Mwathani Ngai wanyu, na mũhingagie mawatho mothe na mũtuĩke a kũhingia mawatho mothe marĩa amwĩrĩte, marĩa ndĩramwatha ũmũthĩ rĩ, Mwathani nĩagagũtũgĩria gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia Tondũ nĩ mwagĩa ngwatanĩro na Ngai, ũguo Mwathani nĩ agagũtũgĩria gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe. Ũguo gũkĩra nginya majini, gũkĩra nginya maũndũ ma ngoma, Ngai nĩ agagũtũgĩria. Ũguo maũndũ macio matingĩhota. He good example yaheana nĩ mũirĩtu ũcio atĩ nĩ maroka no matirahota gũtonya. Ũguo nĩ ndĩrahingire kwao. Mũrango nĩ tũrahingire, relationship nĩ tũrabunjire. Nĩkĩo ta rĩu kĩmũndũ kĩrĩa gĩakwendete rĩ, rĩrĩa mwahĩtanirie nakĩo rĩ, nĩ gĩakwandĩkĩire tũ message, oh yeah, forgive me, I will never repeat that mistake, nĩ njohi ndĩranyuĩte Nĩ ngoma. na ndekera tu nĩ ngoma. Ũgakĩmwĩra ndũgĩikarage na ngoma. Ĩyo, angĩkorwo ngoma no akwarĩrie ũhĩtĩrie rĩ, ndũgĩikarage nake. Kĩhiko rĩ, Ĩ. kĩhiko itself, mũngĩnina kĩhiko rĩ, you divorce. You divorce. Nigetha ũnine relationship ĩno mũrarĩ nayo na mũndũ ũyũ legally and officially. Yes, divorce ti gũthiĩ igoti-inĩ. Igoti-inĩ nĩ gũkanja maratathi ma thirikari. Igoti-inĩ nĩ gũkanja maratathi ma thirikari. Relationship ndĩkoragwo maratathi-inĩ ma thirikari. Relationship-inĩ ĩkoragwo atĩrĩrĩ, harĩa wanyitire kĩara ũguo, reke ngũnyite gĩaku no ndiragĩkũhikia, rĩrĩa wanyitire kĩara gĩaku ũguo mbere ya ndungata ya Ngai, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na ũkiuga atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna oya na igũrũ nawe nĩkĩ, kwĩna thĩna kana gũtarĩ na ũguo, arathiĩ akĩharũkagia, kwĩna thĩna, kwĩna mũrimũ, kwĩna kĩ, kwĩna gĩkeno, till death do us apart. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa warĩa na Ngai, nĩyo nĩyo relationship. Maratathi nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo, hatirĩ mwĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa nĩ ciugo iria ciumaga kanua, mwĩhĩtwa ti kĩrĩa ũcainaga. Ũguo warĩkia divorce yaku na maratathi na igoti-inĩ rĩ, coka ũkore ndungata ya Ngai augũkwo ciugo iria mwaugire, nĩgetha divorce yaku ĩtuĩke spiritually. Otherwise wakorwo nĩ maratathi mwacainire, ona ũmũthĩ ũyũ ũcio nĩwe legally known in heaven as a wife. Ĩ nao andũ arĩa matakoragwo hihi mekĩte ũhiki, matirĩ na handũ mangĩcoka na nĩ meranĩire? Kwanja reke nyambe ngwĩre, nona na gũkũ nja meranagĩra mũno. Twarĩ nawe. Maya Ngai thikĩrĩria. ndigagũtiga. Twarĩ Ngai na mũira. Twarĩ nawe mũthenya ũmwe na Saimo, ngĩyaria tondũ rĩrĩa igua ngĩyaria rĩ, ndikoragwo ngĩminia andũ aya arĩa matũthikagĩrĩria. Nĩ Ngai ũndirikanagia. Deliverance nĩ process. Ngai ĩkaraga agĩkũririkanagia, akwĩra taririkana atumia arĩa othe wanakoma nao. Ngĩhe Saimo mastori rĩ, ndaiguire kĩndũ kĩanjarĩria gĩkĩnjĩra, ririkana atumia arĩa wanakoma nao nĩo makũhĩngĩte. Na ũkĩohora amwe tũkĩiguaga. Oro hau hau warĩrio rĩ, tondũ ndĩna relationship na Ngai rĩ, o hau nĩho mũndũ aragĩria. Ta rĩu kanitha-inĩ ona ngĩhunjia rĩ, nĩ ndirikanaga kĩũndũ ndaneka ngakĩaria, aya nĩ andũ athicirika nĩ gũtheka mathekaga, mageciria nĩ fan ndĩrameki, no nĩ kumbũra. Na kuga. Power of what? Of Confession. Confession. You confess nĩgetha ndaimono ĩno noguo aria, ndaimono icio nĩ ciamũrekia. Power of confession. Ũguo uga ekaga thiri-inĩ, nonyita okagĩrwo thiri-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga. The power of confession ĩkĩrĩte mahoya marĩa ingĩmũigĩrĩra guoko ũguo, tondũ nĩ aria na ũndũ ũcio nĩ wamũrekia. Amen. Kĩrĩa kĩna hinya thĩinĩ wa deliverance yaku, the power of confession, kwaria, kumbũra. Na rĩrĩa ndekire ũguo ũhoro wa atumia rĩ, na ngĩanĩrĩra rĩ, nĩ ndahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno nĩ atumia aingĩ mũno, nginya nĩguo ndacokire kũmenya ũguo marĩ aingĩ gũkĩra ũrĩa ndĩciragia, tondũ nginya angĩ nĩ ndariganĩirwo. Ndwarĩ Angĩ ndarĩ nao ndĩ mũrebi, angĩ ndarĩ nao kũndũ ndĩhithĩte. Rĩu maũndũ macio, angĩ marĩ hita ndĩrani, maũndũ maingĩ ta macio wanyita. Ti we. Ĩ, nginya ũngĩ Twarĩ nawe mĩigua-inĩ rũndiani. Ĩ, rĩu ngamũria tandirikania wega, akandirikania, ngona na nĩma nĩ aramenya. Ngamwĩra twathia, ndathia na ngari ĩrĩkũ, akanjĩra warĩ na gakari karĩa gature ĩno kahingũraga ngamenya ũcio nĩ aramenya, ũcio nĩ wa tene. Ngamwĩra ndekaga atĩa, ũkona nĩ a describe kaũndũ na kaũndũ kau ndarĩ nako, no igua niĩ nginya ndiraririkana. No nĩ ũndũ wa confession ĩrĩa njĩkire, nĩ activate kwanjia kũrekerwo nĩ Ngai. No na wamohora. Na ndamohora, rĩu twaranĩria nao rĩ, nao tũkanjia ta rĩu kũrĩ angĩ twakundanagia na twanyuaga ngirathi ĩmwe ya njohi, njohi tũrekĩra handũ hamwe, akakundia akangundia na niĩ ngamũkundia, kana ngakundia na kanua ũguo, ngamĩkundia na kanua ũguo, ngamwĩkĩra kanua-inĩ gake. Nanyita ĩyo nĩ covenant. Power of love. Power of love. Nũkamwĩra Rĩu ona maya Ngai. ingĩgathiĩ, ona ingĩgathiĩ ngĩe na mũtumia ũrĩkũ, Ngai mũira kwanja. Ũngĩ Ngai Ngai mũira. Mũira. Ma Maya Ngai ndigagũtiga. Ndigagũtiga. You are held. Oh God. Rĩu ta kĩimagine kĩtie nĩ arũme igana wĩrĩte ndigagũtiga kuma wĩ kana wĩ kairĩtu kanini, kuma rĩrĩa wambĩrĩirie ũhoro ũcio, acio othe mwĩna covenant nao. Acio othe mũnyitanĩte ũguo, gũtirĩ hingo ũkagĩa thayũ, tondũ wathi wa stick no mwe nĩ mokaga, maroho macio mothe nĩ mokaga magakwĩra ona ithuĩ no tũrenda. And they have a legal ground. Na mena legal ground. Rĩu hau nĩho mĩrimũ yũkagĩra na depression na mathĩna, tondũ mekwanjia kũrũa nawe kwagithia thayũ nginya rĩrĩa ũgacoka kuo. And until you Ciana confess. Ciaku waciara na mũtumia waku ũrĩa wendete, ũrĩa ũronire rĩu rĩrĩ nĩrĩo ithaga rĩaku, ciana icio itikagĩa thayũ. Ũgũthomithia ciana nginya university, ciarĩkia university ũigue ciranjirie ndawa, nĩ ciranjĩrĩirie ndawa. God. Ũgathomithia ciana wega mũno, wega mũno, na ũgacitwara kanitha-inĩ, oro rĩmwe ũkaigua ciana ciaku githĩ nĩ ciaingĩrire kwa devil worshiper tene tene. Itirahika. Tene. Itiraiga Cikũroraga ũguo, relationship. ciũkaga nyũmba ũguo cigagũcũthĩrĩria, cikona kĩrĩnjiroba, tondũ nĩ marerwo wangĩneana mami wanyu kĩrĩnjiroba nĩ kĩrauma. Cigekĩra njana ĩno mathabu. Ciĩkaga ũguo, cigagũcũthĩrĩria. Rĩu hingo ĩyo ta Ĩyo mami tũngĩinamia. Ta mami tondũ rũroko kauga nĩkĩ mũreka gũkũ nyũmba, matinda gũkũ mũkenagana ciandĩkanagĩra message. Mũtinde haha mũndorete inyuĩ. Thikũ ici ciana itiaragia, ciandĩkanagĩra kĩmwe kĩ harĩa, kangĩ ke harĩa, kangĩ ke harĩa, makirĩte ki, no nĩwe mara discuss. Ngai. Na rĩngĩ nĩ matonyirio kwa ngoma, rĩu marauga uyu we no ume Range Rover, makauga we no ume tondũ ndũrĩ wothi, ndũrĩ bata kũrĩ o, ndũrĩ bata tondũ we no inegene ũratindia nyũmba, we no manegene na irumi, na ũngĩehera Range Rover nĩ kũrũgama hau njĩra barabara-inĩ. Ũngĩehera nĩ atonga, ũngĩehera nĩ akũgĩtuĩka famous, no gũkũneana tondũ cũrũ yake nĩ aneanire. Toguo ũrona nyamũ ĩno ciretwo kirito kirito kĩ. Ona kĩũria kĩrĩa ngwendaga gũkũria rĩ. Kirito coin nĩ kirito ndũĩ. World coin. World coin. Nĩ ngwendaga gũkũria World kĩũria coin kĩu. Rĩ, world coin rĩ, nĩ ũndũ kĩndũ kĩmwe na corona. Corona ĩrarĩ ĩtũrehere injection, tũthecwo cindano, twĩkĩrwo ka chip ka resistance. Thirikari nĩ yarehire kĩnyamũ gĩtagwo Huduma card na tukĩhũra nayo naho ahoi Ngai makĩhoya ĩkĩrũgama. Ĩno nĩ system ya thĩ ng'ima, ti ya Kenya, nĩ ya thĩ ng'ima, world, na nĩyo yũkĩte na nyamũ ĩtagwo Chrislam. Chrislam nĩ Catholic Islam. Na rĩrĩa ndĩrarĩ Dubai rĩ, nĩ ndĩrathire nginya harĩa marakire kĩgongona gĩtagwo gĩa Chrislam. Marenda kũrehe kĩndũ gĩtagwo one world order, harĩa roho wĩtagwo wa Lucia ũgwathana. Tau, roho ũrĩa wathanaga America wĩtagwo roho wa Lucia. Lucia nĩ Lucifer, nĩwanyita? Na nĩkĩo ũrona mathiĩte o bũrũri o bũrũri mahandĩte pillars na images ciao. Ta rĩu haha roundabout ya gũthiĩ railway station na ũgĩthiĩ na nĩyo Moi Avenue kana nĩ Tom Mboya, Tom Mboya na Hillstars harĩa icemanĩirie, he kanyamũ garakirwo, andũ marona tarĩo magemio ma city. Kanyamũ kau garakirwo nĩ andũ a Freemason, na kĩu nĩ kĩga kĩa mũndũrũme, nwanyita? Nĩ kĩga kĩa mũndũrũme, na kĩga kĩu kĩa mũndũrũme rĩ, na thĩ hau magathiũrũrũkĩria na kĩga kĩa mũndũ mũka. Reason ya gwĩka ũguo nĩ kĩ? Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩrahandwo? Maragire gwaka kamũnara kega, make kamũnara ga kanitha nĩkĩ? Maraka kĩga kĩa mũndũrũme na kĩga. Wathi KICC nĩ kĩga gĩa bunda. Bunda KICC ĩyo nĩ kĩga gĩa bunda. Nĩ kĩ gĩtũmi? Magacoka magekĩra mũthee hau gatagatĩ arorete parliament, arorete city hall, arorete bunge na kĩrĩa na igoti rĩa Kenya, tondũ kĩu nĩ kĩgongona. Wathiĩ harĩa Na Uhuru Park, judiciary wathiĩ ningĩ ũgakora rĩu he kamũndũ rĩanĩkirwo biũ. Kangĩ wathiĩ hau judiciary he kamũndũ kenũi gatũrĩte gathugumĩte. Na thamaki. Na thamaki, maroho ma iria-inĩ. Oh God. Nwanyita? Rĩu ũtangĩhota kũmenya kĩrĩa gĩgũthiũrũrũkĩirie na harĩa ũrĩ. Ta rĩu nguo ĩno rĩ, ĩthondeketwo nĩ a ndũĩ andũ acio magĩthondeka rĩ, wahota kuona nguo ta ĩno ĩcoretwo kĩnyoka haha, we gĩkombura gĩikarĩte atĩa? Marĩ na motive ĩrĩkũ? Moti nĩgetha ĩkĩre nyoka rĩ, motive yarĩ kĩ? Nĩgetha ĩkĩre rũhuhu, tondũ ndĩrona aini aingĩ he ka t-shirt, he t-shirt marekĩra ĩcoretwo rũhuhu. Ĩyo nĩyo sign ya kwa ngoma, nĩwanyita? No ũkeyũria atĩrĩrĩ, tia Nĩ kũrora ma. Ona nĩ ndarora nguo ĩyo ndona tarĩ kĩnyamũ ũguo, tarĩ kĩnyoka ũguo. Pana. Pana. Warega rĩu rĩ, kĩũndũ kĩu rĩ, nĩgetha oke ekĩrĩ, tondũ kĩndũ gũkorwo ho to gũkorwo ho. Hena reason. Yes. Microphone ũkũnyita ũguo, ũranyita ũguo tondũ nĩ ũrenda yanĩrĩre thauti. Kamera ici twĩkĩrĩte haha nĩgetha cioe mbica. Kĩndũ oro gĩothe gũkorwo wĩ nakĩo nĩ kĩrĩ gĩtũmi, na maũndũ macio nĩmo marekwo nao. Ta hũria biacara, aingĩ a Gĩkũyũ gitũ mararuta biacara na ithitũ, marathiĩ kwago, mathiĩte kwa Illuminati, maheanĩte ciana ciao, maheanĩte manyina mao. Nĩ ngũririkana he mũirĩtu ũmwe ndahũrĩire wahũrĩire thimũ akĩnjũria kana no ndĩmũteithie kũingĩra kwa Freemason. Ngĩmũria nĩkĩ, tondũ nĩ arenda gũtonga, nĩ arenda kũgĩa na mbeca. Ngĩmwĩra kwa Freemason ũngĩingĩra no nginya ũngĩneana mũndũ wanyu. Na akĩnjũria, ngĩmũria atĩ nũ wendete mũno, na makuaga mũndũ ũrĩa wendete mũno. Akĩnjĩra, "Nyendete mami witũ." Ĩ baba wanyu? "Ĩ, nake ndĩmwendete, no ti ũguo mũno ta mami witũ." Ngĩmwĩra atĩ ũgwĩka ũguo ĩ, mami wanyu nĩwe ũkũneanwo. Tũkĩagiu, tũkĩagiu, tũkĩagiu. Ngĩmũria he mũndũ ũngĩ wonete kĩndũ. "Ĩ, my friends, my friends marakĩneanire brother, na ũcio ũngĩ anea sister yake, na rĩu they are driving, na wĩra wao nĩ mũthaka, nĩ mwega." Ngĩmwĩra, "Rĩu we tondũ akĩrĩ we ũrenda kĩ?" "Ndĩrenda ndonge, ngerie Range Rover, ndeithie ndwarithie Range Rover na ngĩe na nyũmba Runda." Ngĩmwĩra, "Rĩu maucio rĩ, no ũneanire mũndũ ũrĩa wendete mũno." Akĩnjũria, "Rĩu neane mamu?" Ngĩmwĩra, "Ĩ, rĩu no neanire mamu." Kĩnjia kai. Matingĩoya the. We aria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ũgwĩka atĩa? Matingĩoya matingĩoya dadi?" Ngĩmwĩra, "Aca, moyaga ũrĩa wendete mũno. Kana we ũkwenda atĩa?" "Eh, kaba moe mũthee," tondũ hena attachment ĩtarĩ ho ya mwana na baba. Nĩkĩo angĩenda baba ehere, tondũ hatirĩ na attachment. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩngĩ gĩtũmaga mĩciĩ na ciana citũ cigwe. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩngĩ gĩtũmĩte kanitha ĩgwe, tondũ kanitha ta gũkũ gwakwa, andũ aingĩ matiũkaga gũcaria ndũra wa rũingĩ mũhunjia, mokaga gũcaria ndũra wa rũingĩ miracle worker. And they miss the point. And they miss the point, tondũ nĩ kiugo Jesu ahotire ngoma rĩrĩa aumĩte mahoya-inĩ ma thikũ 40 na 12 na, 40 nights and 40 days aikarĩte akĩhoya. Ngoma rĩrĩa okire macemanie nake rĩ, amũgeririe na kiugo, akĩmwĩra nĩ kwandĩkĩtwo atĩ mwana wa Ngai nĩ ekũgarũra ihiga rĩtuĩke mũgate. Nake Jesu akĩmwĩra atĩa? Nĩ kwandĩkĩtwo to mũgate wiki ũngĩtũria Acokire mũndũ nĩ muoyo. Kwandĩkĩtwo ũguo, power ĩrĩ kiugo-inĩ. Na waga kiugo nĩ ũkũhotwo. Waga kiugo nĩ gĩkũgũithia, tondũ kiugo nĩkĩo Ngai na Ngai nĩ kiugo. No rĩu nĩ waigua atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ rĩ, nginya nĩ arageria kũhoya. Mũtumia Ndangĩhota. ũyũ nĩ mũini. Nĩ mũini, na kĩu nĩkĩo gĩatũmire agũthigwo. Kũini wake rĩ, wĩna ũhonio. Mũtumia ũyũ angĩina, ndimũĩ, no angĩina rwĩmbo, aine rwĩmbo rwake rwa kũgoca Ngai, andũ nĩ mekũhona. Koguo rĩ, in other words, nĩ ũhonio wa gũthagwo. Nĩguo weheririo. Ministry ĩrĩa ĩ thĩinĩ wake. Relationship yake na Ngai nĩyo Nĩyo yeheririo. Yeheririo. Na ĩkĩthamio. Yarĩkia gũthamio rĩ, rĩu nĩgetha madeal nake na nĩgetha mamũ sustain, kĩgongona kĩrĩa nĩ kĩrutagĩrwo magongona, nĩ kĩrutagĩrwo sacrifice, nĩgetha mamũ sustain, mamũ sustainaga na kĩgongona gĩa sex. Nĩwanyita? Sacrifice ya sex. Rĩrĩa arenda gwĩka kaũndũ, agakomwo nake. Rĩrĩa arenda kumagara gũcaria Ngai, agakomwo nake, nĩgetha agithio thayũ wa kũmatha Ngai. Na nĩkĩo onaga kaingĩ andũ aingĩ mena kandiru ga gũthiĩ he kĩhandũ, nĩ wetĩrwo kawĩra, nĩ wetĩrwo kaũndũ, mũthenya ũcio nĩ ũcemanagia na mũndũ, mũndũ wendete mũno, ũkona ũyũ ndingĩaga kũmũhe kana ndingĩaga gũkoma nake, tondũ nĩ gũ project wa project. Ta thiĩ, mũndũ ũcio nĩ arauma, ta teng'era na ũthiĩ na Ona ta rĩrĩa ũkaharĩrio. wĩ fasting rĩ, rĩrĩa wĩ fasting biũ, akĩrĩ rĩrĩa ũiguaga wahũrĩrwo thimũ nyanjĩ. Nyanjĩ na kĩmũndũ kĩrĩa gĩa kũhũrĩra thimũ Ona mũtiĩrĩgaine. nĩ kĩmũndũ ũngĩkĩra nengera 2 mirioni. Ĩ, kĩarutaga. Ĩ? Nyanjĩ. Ah, maze sijakubaia lunch for long. Eh. Na wĩ fasting, wĩ fasting. Na rĩrĩa ũtarĩ fasting, mũndũ ũyũ ndũngĩmuona. Ona ũngĩmũhũrĩra thimũ agwĩkagĩra busy. Ndũngĩmuona. Ĩ. Nyanjĩ. No warĩkanie nake, wauma hau wĩke ũguo nake, Nginya kĩrĩa ũgũthiĩte mahoya-inĩ gwĩka gĩgathira gĩothe. Ona communication tu ĩyo, mangĩkwaga in the physical, in the spirit makũnyitĩte, makũhũragĩra thimũ. Thimũ nĩ connectaga mũndũ mũno. Makũrũkĩtaga tondũ ũyũ ndamũhoera rĩ, nĩ maũndũ macio mothe nĩ mehera. Marĩkia kwehera Nĩũkũmũhitha. in the spirit, nĩ ndamũhitha. Nĩwanyita? Kĩrĩa mekũmũcaria nakĩo nĩ thimũ. Mamũ connect thauti yake, ma connect thauti yake, mamũcokie etĩkĩra tondũ ekwarĩrio nĩ kĩmũndũrũme. Ni aje ni endaga ena thĩna, rent nĩ weyo, ndarĩ na gĩa kũrĩa, aigue kĩmũndũrũme kĩamũheaga 10,000, kĩamũheaga 30,000. Mazee, ni aje? Uko wapi? Si niambie tu hata nitakutumia fare ukamu. Aigue nĩ egũtũmĩrwo fare na nĩ amenya athiĩ nĩ ekuma na 20,000. Na handũ atũmĩrwo fare arĩe rĩ, arĩe, agathiĩ. Agathiĩ. Tondũ abatiĩ gũtũmĩrwo fare arĩe. Tondũ kĩrĩa maracaria nĩ kĩ? Nĩ connection. Kĩrĩa maracaria nĩ connection, ũgacokio nĩho tũgĩe na relationship nĩgetha twambarario igũrũ, high above, high above. Kuoyo high above nĩ kuga atĩa? Nĩ kweheranio na andũ arĩa angĩ, ũkorwo ũrĩ igũrũ. Nĩkĩo Jeremia 1 mũhari wenyewe, ona ũtanaciarwo nĩ ndakũĩ, ngĩkwamũra, ngĩgũitĩrĩria maguta na ngĩkweherania na andũ arĩa. I consecrated you, ngĩkũhitha makĩaga gũkuona. Ũguo thĩ ndĩkuonaga. Wanyita? Rĩrĩa wona indo ciaku nĩ cianjia kũreka, tondũ ta rĩu tũgĩcemania nawe rĩ, wathiaga wathiaga ũtarĩ kanyamũ, ũkagocereirwo rĩngĩ, ũceri ũthire magũrũ tondũ nduma na nginya fare. Tũgĩka show nginya ũkaiguaga hena maũndũ matarathiĩ wega tondũ ũkire magũrũ. Nwanyita? Wĩ mũnogu, nĩ ũthiginire. Nginya wĩnage ũreka ũguo ka ũguo ũguo. Nwanyita? Rĩu ndũririkana rĩrĩa tarĩu wekaga ũguo. Rĩu rĩ, nĩ maguta, nĩ wĩhakire maguta ma Beri, ĩtagwo Beri into Sudan na Beri and Bintu Sudan. Bintu Sudan na mangĩ metagwo Orlando, nĩ Orlando kana metagwo atĩa? Yoranda. Yora- Yora. Na ta maka makoragwo macoretwo nyoka, maguta mau makoragwo ma tene. macoretwo nyoka ikarĩte atĩa? No nĩ twehakaga, githĩ tiguo? Ĩni. Tũkaingĩrio magongona-inĩ nginya na maguta na tũtira no understand. Mũtira understand. Oh God. Nanyita? Rĩu maũndũ macio rĩ, nĩmo matũmaga makũcokagia trap-inĩ. Weruta magacokia trap-inĩ tondũ ndũrĩ na relationship na Ngai. Nwanyita? Ndũrĩ na covenant na Ngai. The moment you give a covenant na Ngai, Ngai ndakũrekagĩria. Ngai rĩrĩa okire kũrĩ Joshua amwĩrire atĩ tondũ ndungata yakwa Musa nĩ akua rĩ, ũkĩra ũthiĩ ũtongorie ciana ciakwa, ũcitware nginya kũrĩa nderĩire maithe mao. Ti kũrĩa erĩire Mutha na ti kũrĩa erĩire Joshua, kũrĩa erĩire maithe. Ũguo covenant ĩrĩa Ngai awakaga nayo rĩ, nĩ kĩrĩkanĩro na kĩĩranĩro kĩrĩa eranĩire na kĩa maithe. Na kĩa maithe, kĩrĩa meranĩire nawe. Nĩ atĩa mweranire na Ngai rĩrĩa warĩ mũhonoku? Nĩ atĩa mweranire na Ngai rĩrĩa warĩ mũhonoku? Kĩrĩkanĩro kĩu nĩ covenant yarũgamire kana nĩ covenant ĩtarũgamire? Nĩkĩ meranĩire na mũciari waku? Tondũ no korwo maũndũ marĩa ũragerera rĩ, ti we. Ona ti maku. Nĩ ma mũciari. Na nĩkĩo nĩ covenant ya maithe. Nĩyo. Koguo ona aciari no mara play part nene. Part nene mũno. Thĩinĩ wa covenant citũ. Tondũ nĩ covenant ya maithe. Maithe. Ciana cia Isiraeli ciathire ũkombo-inĩ, ona ũkombo-inĩ mararutwo rĩu nĩ Ngai, maikarĩte ũkombo-inĩ ũcio mĩaka 400. No nĩ watũmire makaingĩra ũkombo-inĩ ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Abraham, mũrata wa Ngai. Abraham akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, atarĩ mwana, atĩ generation yaku nĩ ĩgathiĩ ũkombo-inĩ wa mĩaka 400. No ndarĩ kĩ? Nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa ithe, ithe wetagwo Tera, wainamagĩrĩra mĩhianano. Abraham nĩ mũrata waũ? Wa Ngai. Ũgũkorwo wĩ mũrata wa Ngai rĩ, na nĩho nyendaga kwĩra andũ, gũkorwo wĩ mũrata wa Ngai rĩ, tuĩrie maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩkuma thutha, tondũ Ngai, Mathoguo. Ngai eraga Abraham nĩgetha Abraham atake prophetic action. Nwanyita? Eraga Abraham nĩgetha oye a prophetic action, tondũ nĩ kũrĩ na legal ground kwanyu ya gũtũma andũ manyarirĩke, tondũ ithe arĩ mũinamĩrĩri na arĩ mũthondeki wa ngai cia mĩhianano wetagwo Tera. Rĩu Ngai ũkĩaria nĩkĩo ndĩa confession ĩlindaga to a prophetic action. Prophetic action nĩ kwaria angĩaririe ere Ngai, nĩ ndarega, rũciaro rwakwa rũtikaingĩra thĩna-inĩ. Korwo nĩ augire ũguo, matingĩathire thĩna-inĩ. No tondũ nĩ akirire, tondũ akirire nĩkĩ? Ona reason ya kuga rũciaro rwakwa rũtigathiĩ thĩna-inĩ hatirĩ, tondũ nginya mwana ndarĩ. Ndarĩ na revelation. Ndarĩ, nginya mwana ndarĩ. Rĩu Ngai no akũrathime. Na nĩ mũrata wa Ngai. Na nĩ mũrata wau. Yes. Nĩ mũrata wa Ngai na mbemo. Tiga ithuĩ gũkũ tũrathiĩ gũkũ na makaeri na kandũri mũkũtũri makasa. Makunda. Rimakuria. Ũyũ nĩ mũrata wa Ngai, andũ maratwarana na Ngai. Nwanyita? Yes. No ndagire kũgerera kau tondũ wa kĩ? Ngai nĩ amwĩra, Ngai nĩ atwaragĩria. Niguo twaigua Deuteronomy ĩkiuga atĩa? Atĩ ũngĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai na ũrũmĩrĩre njĩra ciake na ũikare nake na ũigue mĩgambo yake, nĩgetha nĩ arakwarĩria. Na nĩkĩo kiugo kiugaga atĩ meditate on these words day and night. Wow. Nwanyita kwaga kũ meditate nĩ gũkweheranagia na Ngai. Kũnegena mũno mahoya-inĩ ũkĩhoya rĩ does not mean Ngai nĩ aragũthikĩrĩria. Nwaigua Ngai nĩ arakwĩra ũ meditate. Kũ meditate nĩ ũthi keheri-inĩ, keheri-inĩ harĩa kando, ũikare wĩika, ũige Bibilia kando, ũige mahoya kando, ũige family kando, ũige biacara kando, ũikare handũ keheri-inĩ thikũ 3, ũigue ũrĩa arakwĩra. Tondũ gwĩ kahinda ga gũthoma na gwĩ kahinda ga kũhoya na gwĩ kahinda ga kĩ ga gũthikĩrĩria. Tondũ no ũngĩkĩhoya mũno na ũime Ngai kahinda ga kwaria rĩ, ndũkamenya egũkwarĩria na ndũkũmenya. Nĩkũigua nĩ twaragĩrio, nĩ twĩragwo. Ta rĩu niĩ ngĩthiĩ kĩhiko gĩakwa nĩgetha kĩgwe rĩ, twarĩ haha City Hall tũgĩitĩrĩrio maguta nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Harrison, na gũkĩanĩrĩrwo nĩ anabii. Kanitha wa Harrison nĩ ũrĩ anabii. Makĩanĩrĩra na gũkĩrwo atĩrĩrĩ, kĩrathimo gĩaku gĩ Kenya gĩtirĩ rũraya. Ũngĩagĩcuti harĩa, tũkĩrwo tũtikanathiĩ rũraya kũruta wĩra kana gwĩka ũndũ Ngai nĩ arega, mũgathiĩ rũraya kũhunjĩria andũ, mũgathiĩ rũraya kuohora andũ. No nĩ twaikarire thĩ na mũtumia tũkĩrana tũthiĩ kĩ, tondũ nĩ twarĩ a green card. Kĩongo kũma. Tũranĩirwo hau. Na kuma hau nginya ũmũthĩ ũyũ, mũtumia ũcio ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Kuma hau ũgĩtuĩka single. Na kuma hau ngĩtuĩka single. Ngeretie gũtuĩka double, nĩ kũremete. Mwĩroreri wa Thingira wa Ndũra. Na mwĩroreri wa Kate Jijo. Official. Tũgũikĩria o hanini tu, tũcoke tũgĩe na maũira mangĩ ta merĩ ũguo, na nĩ tũkwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ arathiĩ agĩkaga wega. We ũngĩkorwo na kĩũria gĩaku, no wĩtĩkĩre gũtwarĩria na nĩgetha tũmenye kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo. Twĩ harĩa Kahawa House, Coffee Plaza. Coffee Plaza. Barabara Coffee inĩ. Plaza nĩyo Kahawa House? Aca. Oh, Coffee Plaza. Ũngĩũka hau nĩ ũgũtũkora mũthenya wa Coffee Plaza Thursday. ciriganĩtie na Kahawa House. Yes. Ĩkagethera stage ya Easy Coach. Easy Coach. Barabara-inĩ ya Haile Selassie umanĩte na Marigiti. Okay. Ũngĩũka hau mũthenya wa Thursday na wĩna kĩũria gĩaku nĩ ũgũtũkora na nĩ tũgũgũcokeria. Kĩũria kĩrĩa ũiguaga nĩ gĩkũgiĩte mũno, kĩũria kĩrĩa ũiguaga kĩna ruo, kĩna thithi, nĩ tũgũgũcokeria. Na ndungata ya Ngai ĩ haha nĩgetha ĩhote kuohora andũ a Ngai na nĩgetha megĩre na wĩyathi wao. Tũgũikĩria o ndagĩka nini tu, tũcoke tũcokererie. Thank you. Tũgakĩhũra karũhĩ. Maũndũ maya mothe rĩ, nĩ ngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe tu. Njũria. Tondũ angĩkorwo rĩu ũkaga ũgaitĩrĩrwo maya, ũgaitĩrĩrwo maya rĩ, how do you unwind yourself? Ngoragwo ndĩ mbara-inĩ throughout. Nĩkĩo rĩmwe no ũke gũkũ ũike ũngore hiana kĩgurumũki, ndĩ mũndũ mũru. What? Rura yakwa ĩcenjetie tondũ nĩ maũndũ marĩa tarĩu nĩ tarĩu ngĩka deliverance andũ haha rĩ, ngoma iria ciothe cimanyitĩte ciũkaga cikandũgama mbere yakwa. Oi. Na nĩ cihũraga nginya mbara ya mwĩrĩ. Wata kuona ndanjia gũtũgũga ũguo, nĩ ngundi ĩrĩa ndaringwo. Na ndaringwo ya kahaco. Ya kahaco tu. Na andũ haha marona ndĩ oca. Nĩkĩo ũngĩkorwo ũgĩka deliverance, geria ũkorwo na andũ marĩa intercessors maragũteithĩrĩria. Na number 2, aca acio mũrateithania nao, tondũ aca acio mũrateithania nao ona nao no makorwo nĩo ma agent. God. Rĩu rĩrĩa ũraringwo ngundi tu, nĩo maramĩteithĩrĩria makauga ringa biũ. Na nĩ aca. Na nĩ aca. Magathiĩ kwĩra no nĩrakĩringirwo. Kĩongerere ĩngĩ ya kũgũrũ. Ũkaringwo nginya ũgaikara ũguo, mageciria nĩ anointing ĩharũrũkire. No nĩ kĩhaco, ageria kũruta rĩera. No rĩu we rĩ. Wĩiguithanie na Ngai. We Hingo rĩu rĩ. ciothe. Hĩndĩ ĩyo wathiaga nginya gũcera kwa ngoma. Na wĩ daring mũndũ ũyũ. Na nĩ ndĩratũitũka mĩmwe. We! Niĩ ndingĩgũtwara. Nĩ tũgũthiĩ kũmĩthiĩ. Ĩhĩ. Ĩ. Niĩ tũtirĩ nawe raini ĩyo. Githĩ tũtiugire o mũndũ e raini yake? Niĩ tũtirĩ nawe hau. Ĩ. Mũndũ ũracera nginya kwa ngoma. Kwa ngoma. Kwa Nĩ ngoma. wathi kũiya. Kũiya. Ũyũ ndarĩ gũtunyana arĩ kũiya. Akĩrĩ macabi macio ndakĩoire ibuku rĩao. Na no aregire kũhe ndeto cia kabuku kau mũndũ wa Ngai. Ũngĩkĩgũrũka. Nĩ ũrĩe. Ũngĩkĩgũrũka. Maũndũ marĩa me hau Ĩĩ. mangĩgĩkũgũrũkia. How do you wind up? We rĩu nĩ wauma haha, nĩ wagũthwo ngundi, nĩ weka atĩa? Ũrĩhota atĩa rĩngĩ kũrũgama? Tondũ ũkĩrĩ o mũndũ, ũkĩrĩ o mũndũrũme, ũĩ mũndũ. Ũrĩkorwo atĩa nĩ ũrĩhota gũkorwo ũkĩrũgama na maũndũ maku ma mũndũ marĩa Ngai akũhete ma mũndũ magĩthiĩ na mbere? Kĩndũ kĩnene kĩrĩa kĩhianĩkaga thĩinĩ waku, either ũrikĩre mahoya-inĩ kana ũthire. Gĩkĩ nĩ gĩkuũ. No ũgwe anytime. Tondũ nginya ma accident maingĩ makoragwo barabara-inĩ magwetereire nĩ ũndũ ũrĩa wameka. Rĩu niĩ ingĩrĩkia hingo ciothe ndiraraga mũciĩ, thiaga kũrara gĩthaka kĩa ngong'o ngĩta Ngai. Na nĩkĩo wonaga Jesu hingo ciothe nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ ũtukũ nĩguo ahoyaga mũno. Mũthenya mũgatindania na mũndũ ndũramenya power ĩrĩa nayo, ndũramenya ũrĩa araire agĩka. O toguo noguo nginya arogi mekaga. Ĩĩ. Rĩu ũtangĩhota kwĩiguithania, wa mbere nĩ ũkũmena andũ kana andũ makũmene. Tondũ kwĩ ihinda ũgũkora tũgĩtheka noguo tũratheka, no ũke ithaa rĩngĩ ũrigwo ũyũ no ũrĩa tũgũthekaga nake. Tondũ kĩũndũ kĩrĩa gĩoka na mamũndũ marĩa moka nĩ ma giant. Aya matirona. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrona, we nowe ũrona. Kĩũndũ kĩrĩa gĩkũng'etheire, kĩrĩa gĩkuĩte sword kĩrenda gũkũraga. Rĩu haha nĩ we na Ngai waku, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩra ũkaũndeithie. Rĩu mũirĩtu ta ũyũ rĩ, akĩgũthwo kĩndũ rĩ, nĩ ũraigua Ndarĩ akiuga, mũndũ arona. Ndarĩ mũndũ arona na gũtirĩ mũndũ ũrona. Angĩkwĩra atĩa? No akirĩrĩirie. Ndũngĩhota. Ĩĩ, no akirĩrĩirie. Tondũ ndũrona, we ndũrona, we ũngĩũka kũmũteithia, ũngĩũka kũmũteithia atĩa? Ona in case angĩkwĩra atĩ nĩ he mũndũ haha, ũngĩamba gũthiĩ ihenya. Ĩĩ, wone. Na deliverance cia gũkũ kanitha-inĩ mwĩkaga mũthenya ũrĩkũ na ũrĩkũ? Twĩkaga mĩthenya yothe, no specifically nĩ ndĩ mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Sunday afternoon. Nĩ ndĩ kĩrathi afternoon. Ndiĩkaga deliverance itarutanĩte. Ĩĩ, tondũ mahĩtia manene marĩa tũkoragwo namo nĩ gwĩka deliverance ĩtarĩ na ũrutani. Deliverance no nginya wambe ũrutwo nĩgetha ũ understand nĩkĩ kĩratũma wĩkwo ũguo. Nĩkĩ kĩratũma wĩkwo deliverance nĩgetha ũteithĩrĩrie process. Process ndĩngĩteithĩka, ndũngĩhota gũthiĩ kũnene. Process tũtanyitanĩire. Ina ingĩkũigĩrĩra moko na ingĩkorwo ndĩ anointing ihiana atĩa, no tũtirĩ nawe in the spirit, hatirĩ handũ tũrathiĩ. So deliverance must be coordinated. Deliverance no nginya ithuerĩ nĩ tumũkanĩtie, nĩ tũtonyete, tũharũkanĩte ta gĩtate kĩa huko. Nĩwanyita? Ũkagĩa na kĩrĩra. Nĩwanyita? Wagĩa na kĩrĩra nĩkĩo gĩkũheaga foundation. Na rĩu foundation ĩyo rĩ, na Gĩkũyũ nĩyo tugaga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ mũgĩ augaga Kenya gĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Ĩĩ. Tondũ kĩna foundation. Tondũ kĩrĩ na nyamũ ĩyo ndagweta. Rĩu wakĩigĩrĩra haha rĩ, nĩ gĩkwĩikaria. No gĩtarĩ na ũguo rĩ, nĩ gũkoma gĩkomaga. Ũguo gĩtirĩ na foundation. Wow. Mwiroreri wa thingira wa ndũra, tũkuoya ũira ũngĩ ũmwe nĩgetha tũcoke tũhe audience aitũ nabathi ya gũtũria kĩũria kana ya kũria ndungata ya Ngai kĩũria. Ũira ũngĩ ũmwe tu tũcoke tũhe ndungata kana tũhe andũ aya me gũkũ, nabathi ya kũria ciũria kĩrĩa Wĩna wĩra. mũndũ angĩkorwo ena kĩo nĩgetha tũgĩkũrekererie tondũ wĩra nĩ mũingĩ gũkũ. Wĩra nĩ mũingĩ. Yes. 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 Na we wĩciragia atĩ maũndũ mamwe mekagwo kana ndungata cia Ngai ciĩkaga nĩ drama. Tigaga kuona nĩ drama. Nĩ kũrĩ andũ magereire ruo, nĩ kũrĩ andũ magereire, ũritũ-inĩ mũingĩ mũno. No no tanamba kwaria ũhoro wa ndungata ya Ngai nĩ ĩkire, nĩ ndĩmũtũmĩire igongona, anga ndararia, anga ndareka atĩa, kũrĩ wĩra ũngĩ mũingĩ araruta na nĩ kũrĩ andũ moĩ nĩ atĩa ekaga. We ũtarĩ wanyitwo nĩ ngoma igakoma nawe, ndũngĩmenya ũritũ kana ũrĩa Reke mũndũ ngwĩre ekaga. ka advice kaũndũ kangĩ kamwe. Yes. Gũtũma igongona rĩ, Ti kũmaanisha no nginya ngwarĩrie that time. Ona no nine mweri mũgima itarĩ ndakwarĩria. Tondũ ndĩrenda kwamba kũmenya watũma igongona rĩu nĩkĩ. Kũrĩ mũndũ wa for example mweri ũrathirire ũrandũmĩire 100,000, 150,000, atĩ nĩ igongona rĩake na arandũmĩra rĩu. Kumania na hau arenda kwanjia kũhũrĩra thimũ. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndĩramũririe atĩrĩ, watũma nĩkĩ? Ta cihe rĩtwa. Igongona o rĩothe ũraruta rĩhe rĩtwa. Gũtirĩ igongona rĩtarĩ rĩtwa. Ona rũracio ũngĩthiĩ ũtige mbeca kwa rũracio wage gũcihe rĩtwa, ũgacoka uge nĩ mwarutire, mũkorio mwarutire cia kĩ? Na kĩ? Na kĩ? Uga twatigire 50,000 cia kĩ? Ũkauga hĩ twatigire ĩ nĩgetha tuoka cia kĩ? Tondũ ndwaciheire rĩtwa, ciĩragwo ciĩtagwo njũra na ago. Na again ti maũndũ mothe magĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo igongona. Mũndũ nĩ Rĩu atige kwamba kũhanyũka rĩu mũndũ atĩ ta nĩ ũcio, igongona aruta. Mũndũ ta ũcio andũmĩra mbeca rĩ, aratũmĩte na namba ya na aratũmĩte na Wave. Ndamũria nĩ ciake araremwo. Ndamũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkoragwo na namba ya Kenya? Yanjĩra ndĩnayo, ona nĩyo ndĩrenda gũkũhe twaranagĩrie. Ndamwĩra ndũkĩhe, arahe, ndĩrekĩra tũbeca twake, ndĩramũcokeria. Ndĩramwĩra rĩrĩa ũkagĩa na rĩtwa rĩa mbeca icio rĩ, ũkandũmĩra. Nĩ kũrĩ andũ maragia no Tondũ ũkaigua arenda gũtũmĩre mbeca one cia gũgũcambia. Na athiĩ akiugaga nĩ ndatũmire, nĩ ndekire atĩa. Igongona ona ũtagũtinda ũkĩrĩgwetera maũndũ maingĩ, nĩ rĩyaragĩrĩria. Nĩrĩo rĩyaragĩrĩria. Nĩrĩo rĩyaragĩrĩria. Ndũranidi kwaranĩria nginya na ndungata ya Ngai. You don't need. We Ngwenda kuga it ũũ. is all you, nĩ we na Ngai waku, na igongona nĩ we na Ngai waku. Ngwenda kuga ũũ tondũ nĩ kũrĩ andũ monaga mũndũ, ĩ niĩ ndatũmĩire apostle, ndatũmĩire ng'ania, nĩ aregire kũnjarĩria. To nginya akwarĩrie, amba mwaranĩrie nake ũtatũmĩte kĩndũ, nĩgetha akwĩre kana nĩ ũrabatara kũruta igongona kana kana ndũrabatara. Ũrabatara kũhera kana ũrabatara gwĩka atĩa, tondũ ũngĩigĩrĩra igongona gũtarĩ na ũndũ ũramenya nĩ rĩake. Mwĩroreri wa thingira wa ndũra, reke tũigue ũira ũyũ rĩngĩ nĩgetha tũcoke tũhe audience aitũ nabathi ya kũria kĩũria. Tũrĩ aingĩ mũno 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 mũno, na nĩgetha tũmenye nĩ atĩa gũthiĩte, na nĩgetha tũmahe nabathi ya ciũria. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Hana, ha marĩtwa makwa ndĩ mũirĩtu, na wĩra wakwa ndoka kũruta. Ha marĩtwa maku wĩ mũirĩtu? Ndĩ mũirĩtu. Thank you. Ha mwĩrĩ kana ha marĩtwa? Ha mwĩrĩ ndĩ mũirĩtu. Mũirĩtu piũ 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 piũ. Ĩ, ndĩ mũirĩtu. Gathirange. Ndĩ mũirĩtu, ndĩrenda kũruta. Wĩ mũirĩtu gathirange? Ndirĩ ndahika na ti atĩ Ũrĩ wakomwo nawe? Ti atĩ nĩ kwenda itarĩ ndenda kũhika. Ũrĩ wakomwo nawe? He ũtiganu wa gathirange na mũirĩtu? Nĩ hau ndĩrenda gũka. Ndirĩ ndakorwo na mũthuri, na ti atĩ nĩ Ũrĩ wagĩa na mũndũ wakomire nawe? Aca. Ndũrĩ wakomwo nawe? Ĩĩ, na ti Kuma atĩ rĩrĩa wombirwo? Na ti atĩ nĩ kwenda itarĩ ndenda. Nĩ hakinyire handũ ndathi tũiga ndũgũ na mwanake, twabanga tũgatigana o ũguo. Nĩ hakinyire handũ ndarutaga wĩra, hagĩũka mũthuri. Hoka mũthuri, arĩ mũthuri mũtongu na arĩ na mbeca, akiuga nĩ aranyenda na ngĩrega. Rĩrĩa ndaregire, anjĩrire, we gũtirĩ hĩndĩ ũkahika. Na kuma hĩndĩ ĩyo ona ni ngoretwo ngĩgerera challenges, ũgakorwo ũtukũ andũ magakorwo magĩgũthĩnia, makenda gũkoma nawe, yani agoka gũkũhutahutia ũndũ yokaga ona niĩ yũkaga ta njĩra ya kĩroto, yoka ta njĩra ya kĩroto. Mũthuri ũcio agoka akanjia gũkũhutahutia. Ũrĩa waregire mũtongu? Ĩ, mũthuri ũcio mũtongu agoka na njĩra ya gũkũhutahutia, agoka agakũhutahutia, ũgakora nĩ akomire nawe ũguo, na nĩ ũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩire. Tũkoretwo tũkĩgiana nake ũguo, agoka ũgakora by force, yani nĩ kĩũndũ ũtakoragwo ũkĩmenya, ũgakorwo ũkĩgerera ngereire kĩhinda kuma 2020 nginya thaa ici. Kĩũndũ gĩkĩ no ngoretwo ngĩgerera. Arabu ũgakora ũtukũ gwĩ kũndũ mũrathiĩ kũrutithio wĩra na ndũramenya nĩkũ. Wĩra wake? Okorwo nĩ ta ũgakora nĩ ta kũndũ mũrathiĩ kũrugithio maindo, ũgakora nĩ ta kũndũ ũrathiĩ kũhatithio, na ũgokĩra rũcinĩ wĩ mũnogu. Rĩu niĩ ona niĩ ngeretie kwĩruta maũndũ-inĩ macio, nĩ nemetwo. Ndĩrona pastor gwa Saimo K, na nĩ ndamũhũrĩire thimũ akĩndirect, nĩkĩo njũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Ona niĩ ngoretwo ngĩgerera maũndũ ta macio. Arabu niĩ twathiĩ twacemania, ti atĩ ndicemanagia na andũ maranyenda, nĩ njemanagia nao, no twathiĩ twaria kuma na hau na hau, ndũkahũrĩra thimũ, tũkoranwo ũguo. Rĩu maũndũ macio nĩmo ngoretwo ngĩgerera, na wĩra wakwa ũgakorwo wĩ thĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Kuma Koguo we wahũrĩra mũtungatĩri thimũ ndaregire kuoya? Ĩ, ndaregire kuoya, nĩ aranjoeire, ona nĩ ndahũrire maita merĩ matatũ. Nĩ agwĩtirie kĩndũ? Aca, no ndamwĩrire ndĩna mathĩna ndĩragerera, nĩguo anjĩrire njũke gũkũ Coffee Plaza, na nĩkĩo njũkire mũthenya wa mũthĩ, tondũ ona niĩ ndorũrire makanitha ngĩnoga, ngiuga ndigũcoka gũthiĩ kanitha. Koguo ndagwĩtirie kĩndũ? Aca. Na nĩ woka? Na nĩ ndoka, rĩu nĩkĩo ndĩ gũkũ. Rĩu nĩ ũgũteithĩka na nĩ ũgũ Rĩu mũndũ ũcio nĩ akomaga nawe? In spirit nĩ okaga. Na mũgakoma? Okaga, ĩĩ, okaga gĩa biũ. Ĩĩ, na okaga. Kĩmũndũ ũkona, nĩ ũkũmuona physically? Okaga nĩ acenjacenjagia. Okaga na thura cia andũ tofauti, ta rĩu ũguo tũngĩkorwo, ta rĩu arata akwa rĩ, twĩna, egũka na thura ya mũrata wakwa, na rĩu ona twĩna ũngĩ, onakorwo nĩ tũu tũrutaga wĩra, tondũ akoragwo kũu kũu agĩkĩrakĩra na makari macio make rĩ, egũka in form ĩcenjetie, no nĩ menyaga nĩwe, no niĩ ũkageria kũhoya. Ũkũmenya atĩa nĩwe? Eh? Ũkũmenya atĩa nĩwe? Ũkũmenya nĩwe tondũ ndagĩka ya mũico rĩ, nĩ ũrĩona akiuma, no egũkĩte na thutha ya mũrata waku ũrĩa mwendanĩte No ũrĩa mũno. acomoka, egũcomoka arĩ we rĩu. Egũcomoka, egũcomoka arĩ we. Na rĩu akoma nawe rĩ, nĩ ũiguaga wakena kana ũiguaga atĩa? Niĩ hakwa ke njuge ndirĩ ndakena, tondũ tũkoragwo tũkĩgucania, ũkorwo wĩ ngucanio, nĩ ndĩramũkũma, no nake agakorwo nĩ aragũtoria. Ĩĩ, niĩ Akũnyita kĩa hinya. Ĩĩ, ndirĩ ndakenerera. Ĩĩ. Na tondũ wauga ndũrĩ wakoma na mũndũrũme rĩ, physically ndũrĩ wakora, ndũrĩ wakoma na mũndũrũme? Aca. Ndũrĩ, kuma rĩrĩa waciarirwo ndũrĩ wakoma na mũndũrũme? No twĩ cukuru rĩ, he mwanake twarĩ, no ti Koguo atĩ ndũrĩ biũ, ndũrĩ virgin biũ? Ĩĩ. Koti biũ igana? Ĩĩ. Nĩ ta 40? Hũrĩrai Jesu rũhĩ. 35. Ndũrĩ kaba gũgĩkĩra ribaĩ. One, one, rekei tũkahũraga atĩrĩrĩ, tũkahũra ũguo. Ĩ, tondũ rĩrĩ, mũtungatĩri, ndangĩmenya experience ya gũkomwo nake, tondũ ndarĩ akoma na mũndũrũme physically, akamenya mũndũrũme akomagwo, akoma, ũkomaga atĩa, ũikaraga atĩa, ũiguaga atĩa. You get the point? Yes. So experience ĩyo ũngĩhota gũtũhe atĩa nĩ akomaga nawe na ndũrĩ wakorwo na experience, no rĩu nĩ twakĩmenya ti biũ? Nĩ hanini. Niĩ ĩkoragwo ĩ ngucanio, tondũ nĩ ũndũ itakenagĩrĩra. Ĩĩ, ndirĩ ndakenerera. Ĩkoragwo ĩ mbara. Ĩĩ. No, okay, sawa. Ngwĩciria mũtungatĩri Nĩ akwenda nĩ tũkũmwĩka deliverance. Tũkũmwĩka mau nĩmo deliverance. Maũndũ marĩa maingĩ na andũ monaga tarĩ ũhoro wa ithako, atĩ gũkorwo na spiritual husbands, spiritual wives, andũ monaga tarĩ o gũthaka andũ mathakaga, but people outside are suffering. Gũtirĩ gĩko gĩ thoni ta gũkorwo atĩ nĩ ũrahũthĩrwo mwĩrĩ waku ũtekwenda. I think for every woman nĩ ũiguaga dignity yaku nĩ yacoka thĩ mũno. Mũno makĩria. Na ũgacoka ũkamenya ona ti mũndũrũme physical, gĩkĩ nĩ kĩndũ ũrageria kũhũrana nakĩo, na andũ na gũkũ nja nĩ maragia mũno, na nĩ ngũthaitha andũ, until it happens to you, tiga gũthiĩ ũkĩaragia andũ ĩ maheni, nĩ ndeto maragia, nĩ mbia maheagwo moke marie. Rĩu we ũheirwo kĩ nĩgetha ũke gũkũ warie? Hatirĩ mbia heirwo, ona nĩ kũ directwo ndĩra directirwo gũkũ, ndirakũĩ, na tondũ wa ruo rũrĩa ngoretwo ngĩgerera rĩ, na nginya ũngĩkorwo wĩna kĩũndũ kĩu rĩ, ona ũngĩenda kũgĩa mũciĩ rĩ, nĩ hinya ndũngĩgĩa maũndũ maya magĩgũkoraga, tondũ nĩ ngeretie mwathiĩ ona mũndũ akorwo nĩ mũraria nake rĩ, mwanjia maũndũ macio, mwabanga, agathiĩ na agathiĩ na ndagakwarĩria rĩngĩ na thimũ, mũgatigana ũguo. Ti atĩ ndikoretwo ngĩenda kũgĩa mũciĩ. Na gũtirĩ mahĩtia Na gũtirĩ wĩkĩte. Mahĩtia njĩkĩte, no mũndũ agakũmena for no reason, o ũguo mũgatigana o ũguo, ona ti ũmwe, ona ti erĩ kana atatũ, na mũgatigana ũguo nĩ tondũ wa kĩũndũ gĩkĩ kĩhingĩrĩirie. Na thĩinĩ wa program ĩno tũreka, I think andũ arĩa aingĩ mokĩte no ma, no no tũmenye nĩa, nĩgetha tũhote gũcoti ciũria ici ciothe rĩ, nĩa mokĩte with that similar situation. Mũndũ No wĩ wĩna- gũkũ nĩ ũndũ wĩna wa gathĩna similar kau situation. tũraria, oya guoko na igũrũ. Gathĩna kau tũraria. Ndũkuoywo nĩ kamera for now, no gathĩna kau tũrarĩrĩria ũhoro wa spiritual husband, spiritual wives, nĩ andũ aigana Oya piũ. Mekorete me kĩũndũ-inĩ ta kĩu Wanakora nĩgetha tũmenye wanaigua kĩũria wĩna kĩngĩ. Mũndũ wĩna mũndũ wĩna mũndũ. No tige gũconoka tondũ ũkoragwo na thĩna ũcio na ruo rũu ũiguaga wĩ iki ũngĩgaconoka.